na nĩ ngatho nyingĩ mũno Njoroge nĩ tũko tũkĩnyitana na thaa ithano ũgĩtũrehera marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũra maitũ na no njũĩ no tũgĩcoka ona mĩeneo ya igoti-inĩ tũkĩrore ũrĩa kũrathiĩ na mbere na Justice Nduma na nĩ njũĩ no tũgũciarĩrĩria ona icio kaida gatarĩ kũnene no tũkĩanjĩria rũcinĩ rũrũ reke twanjie na ithagumia ikiugo o gĩgũthiĩ ũguo gĩtũtirithagia o tũgĩthiĩ na mbere nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ njũragano ikuũ na gwakorwo nginya twĩna nginya na mũrimũ o ũguo rathiĩ na mbere ithagumia ritũ nĩ ya Filipi 4 kamũhari ka mũgwanja nginya ka8 na kauga naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ nĩ ikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu uhoreire thĩinĩ wa Kristo Jesu ngĩrĩkia ariũ na arĩithe witũ ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio maũndũ marĩa mama matĩku ma kĩhoto matheru ma kwendeka ona magĩtĩo nĩ ya Filipi 4 kuma kamwari ka mũgwanja nginya ga8 no kamwari ga mũgwanja nĩ gatũma njigue ngoro yakwa yoka wega mũno atĩ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩa ikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thĩinĩ wa Kristo Jesu peace that surpasses all understanding ndigũkĩte kũunjia rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ũrĩa mũndũ agitemaga o hanini rũcinĩ rũrũ tũrenda kũrora ũrĩa bũrũri ũikarĩte na mũno gĩsiasa na maũndũ marĩa mangĩ no tũrĩrora ona economy ya bũrũri ũyũ ĩhana atĩa hagakinya handũ ona tũkĩroraga tũkaigua nginya ona ikuũ nĩ cithire ciatuĩka nyingĩ mũno andũ kũũragana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩha ta bũrũri atongoria itũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maratũtongoria tũrorete kũ ona ithuĩ enyewe tumahete kanya kau gagũtũtongoria rĩ tuikarĩte atĩa o ithuĩ enyewe rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa studio twĩna mũthuri Tisharuth Munyui karibu sana. Asante sana my brother. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Geithia eroreri no rĩtũhe cia kĩamba tũgĩthia na mbere kĩamba no magatwaria cia kĩo tondũ au nĩho tũrĩ nĩgĩtĩ ndĩracinda tondũ mwathani akĩrĩo gĩtĩ-inĩ na ndĩramba na kũneo tigiti wa Jubilee tondũ nĩguo ũkĩagĩrĩire na kũu nĩ kwa Jubilee zone hatarĩ na kwari nĩkĩo ũrona ona andũ arĩa mararĩa ngaunda angakũ maroka kĩama-inĩ kĩa Jubilee maona maratũrũnda ithuĩ tũtũraga makĩingĩra mokĩte na njĩra nene mũno nĩ ihenya maroka maingĩrĩte othe maugĩte onao nĩ marenda tigiti ũyũ nĩ tondũ kĩama nĩ gĩthondeketwo mũnene wa bũrũri nĩ ekĩte maũndũ na nĩ moĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩkorwo nĩguo gĩtuĩke no gĩcinda kĩgĩte no nĩ tũgũkĩaria icio ona tũkĩdiscuss ũhoro wa coalitions na ũhoro wa discipline ya ciama tondũ again one of the grounds ya kũingatwo kĩama-inĩ kana kupanishwo in one way or the other ũngĩthoma katiba ya kĩama kĩa Jubilee in article 13 nĩ ũkuona gũthiĩ na mwenendo ũtarĩ wa kĩama kana ũkararia mĩtaratara ya kĩama tũiga BBI ũkaiga BBI can wait tũiga tukombe tufia tunini twa concessional loans IMF ukaiga twandike anga signature twiga revenue formula turenderea igũtũrehera one man one vote ukathio gathi win win so maũndũ ta macio no tũgũkĩaria macio njuge geithia andũ akĩamba mũno wodi citũ ciothe gaci kũrũĩtagwo Kĩhara ũndũ gwĩtagwo Dede Ward Mũchatha Ward Cianda Ward na Karuri Ward na Kiambu County in general tondũ ndũngĩkĩaria ũhoro wa constituency ũtekwaria ũhoro wa county those two work together and our functions iria ikihanĩtwo na njuge andũ mathiĩ na mbere na ku sanitize gwĩkĩra mask na gwĩthamba moko na gwĩka everything you can tondũ mũrimũ ona tũkĩaragia maũndũ maya mangĩ mothe ũrĩ oho na ũratindĩka na kũrakua andũ 10 na that is something that we must every one of us eke kaũndũ karĩa angĩka kanini to make sure no akithie uthinyihite ona niguo bũrũri ũkĩhingũke na tukihota gũthiĩ na mbere. Asante nyingi twina mheshimiwa Alice karibu sana tutikwĩrĩga. Asante sana karibu na maũndũ ti moru na njokerie Ngai ngatho nanie ukorwo twĩ muoyo kahinda-inĩ gaka na ti kĩũndũ kĩa bũrũri witũ nĩ kĩũndũ gĩa thĩ ng'ima na ona arĩa arwaru kana me thibitarĩ kana arĩa arwaru me mũciĩ kana arĩa mena andũ arwaru
ti ati matihoaga Ngai ni kuonania ithuĩ gũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho because nĩ tha ciake mase yake tũkinyĩtie haha mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mwatigana na mũndũ tũra tũrĩganĩte naye tũgacemania nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho tondu ni andu ingi maratigana ugacoka ukona ri message-inĩ kana WhatsApp-inĩ ati ni mwagĩrĩirwo gũkorwo ng'ania ndarĩ ho nĩ kuona tucokerie Ngai ngatho mathaa me mothe na njĩre andu we don't take things for granted otoguo wakirie iga ni ũhoro wa social distance gwĩkĩra mask na ona arĩa mangĩhota gũthiĩ kuoya vaccine especially arĩa makinyĩtie mĩaka ũguo tũrerwo kuma 58 na gũthiĩ na mbere na arĩa frontline workers metikire guthecwo because njĩra andu mukiaria mwaragia muri aingĩ warwara wika urwara na family yaku na niyo makorwo makimenya what you go through so ngera andu atiriri muturire wa mundu wi moko-inĩ make ti ithuĩ nĩ niĩ so twimenyerere muno nigetha tuhote kumenyerera family citu na twĩke ũrĩa turerwo in terms of gwĩkĩra mask gwĩthamba moko if at all you are not utikundu guthiaga you can as well stay at home because urona hari andu mathi macemania andu eri atatu ana mwiga kurufu yes you are having fun no gicoka kuigua what has happened later urakora hau mucemanirie niho umwe wanyu urari murwaru nake akahota gukorwo akirwaria andu acio angi eke twimenyerere kahinda-inĩ gaka na ni thengio muno ni kundirikana one more time niki mwatukiria kuria Thika Thika ni kurite na ndirakena muno ni mundu ndaigua auga mothe mwina Thika 1 okay okay Thika gutire na uru andu a Thika no wega ndirari kuo no wega matira complain no ni mara complain tondu wona koira gutira ko gwikwega muno ono ni tukwaria ndeto icio tugithie na mbere na njoke njuge kindu kingi maiko tutagucererwo kwaria ni uria andu njuragano iria ci bururi wa Kenya tuhutia kaundu kaona tukiaragia state of the nation I think even that one is part of it ni undu munene muno part of it tondu gutire muthenya urake tukarega kuigua njuragano na inyua thuri mwitikire mukiachwo mwachike achika yes achaneni na mama uchungu na makasiriko nitugocihutiriria ngitwenda muthuriti Njenga Mwangi karibu sana Ngarana thengio muno Ngarana kujita uko studio-ini na ngeithie eroreri kipindi giki gia kimuri ageithie andu akuria gwitu Moro kaunti ya Naikuru na ndirio hau uguo twari uhoro ucio wa tukwari uhoro ucio wa covid tutingiaga kuaria because ni kinyete handu andu makanjia kuna watho na watho uyu wa covid protocols jirehetwo niguo cituteithie tigo tuhatiriria tuteithia ni ukukora ira nderumite macaka anyambe njuge ndute rabirambi kwi muthoni wakwa witagwo mwarimu wa iregi wa Macharia ni kuruzu mwendwa wake iyo through vagarizio icio turaga cia covid bwana wa iregi wa pole cito pole ngiuma macaka ya gerete bypass mwena wori umite na kuria na Thika ugiuka na Kiambu herori rwe mwena wori ndirona ngari nyingi ndirorie mundu niki kurathira mbere kuria aranjira iria ni ngari andu mapakite ku ni njohi maranyua mwirirwo mwikare mucie mwacoka toru bane cia hingwo ri mwathi guthondeka baegi kuria keheri-ini iyo ndigukorwo igituteithia wakeri ni ukuona riria gukwirwo ati kwirwo curfew ni tha igiri wagiri gukorwo mucie ukuona uria kurahanikire Thika road the other day andu tondu mare mundu othe arenda kuma guthie naga wake mucie tha igiri cia kuhiri tha iria ero nicio ciagirwo sisi na icio igiri wagirirwo wikire kuna watho na impunity ugiona mabururi mangiri protocols cia covid ri ta kuruta Australia cia enforceagwo ni military tondu no uguo ngi safeguard tondu tungiomba run institution cito cia health ri it's terrible na niguo kurathi na mbere Thika road iyo wamiona ri gwatuka ati he ambulance irahingiririo na ningi no kuna watho tondu watho wa barabara ugite atiriri okorwo ni highway-ini keep on the left
unless you're overtaking. Na hakoragwo na kibao every kilometer kira keep on the left unless you're overtaking. Tondu ni ile ya mwisho fio ni yetagwo fast lane ri agirigwo gukorwo hingo ciothe free. Tondu kungiega na emergency ri hau niho ngari ya zimamoto egeraga, niho ambulance igeraga, no ri ukiri na ihenya niho ukihituka, no ahituka ngari ugacoka on the left. Ucio no watho unagwo kona mundu anyitire the fast lane amikarire itari no amuhurira hodi kana mwakiria matawa tondu ni ura kuhituka ri wona giguikiria kiara. Bururi witu ni twagirirwo gucokia haria wari andu metikire gwathika na no guo riu haha uguo ni horo nirio korwo ni woka ni horo wa BBI ni aragi horo wa to rights ishitu kari horo wa responsibilities and ethos ethos na tukorona na responsibilities ishitu tondu ndukwenda guthie thibitari ukore kwina dawa na ndugenda kuriha igoti no ukiuga serikali saidia maundu mau othe ni tugucira na horo ucio ningi wa uria andu macokete kuragana andu maroragana ni tugwetha problem tondu hena real problem na to frustration cia covid hena maundu mangi marathumbura andu mitu ni tukurania niki a Kenya ni kwaga mitugo kana niki aikondo ni mekuoya ngari honorable Alice mundu akoya ngari agathie kaiga mitito-ini manyuagire kuo ndronire ungi nake wina kamutito gake handu muciini ku ni kuorenderia andu joini niki ta a Kenya are we a drinking nation kana ni mitugo tutako twinayo no to dakwira Michael that when people are doing mareka kaundu me grupu muhaipanaga muno mukahaipana muno mukaheana hinya muno nituthie Michael agokira kanyuya gokira tuyothe ni ithuacio twathi gwika undu you know utakura consequences mugathie hau your father ucio ngini baba wa ciana mwarikia riu guthi ku mutito-ini mutikumenya nui na covid na nga imagine mundu ari oni njohi handu hakinyaga ndigwiciria mundu ni aririkana kana ka mask ni gekiragwo handu hakinyaga you see njohi ne tuma utuke over excited ugakora ru nginya ni mukinyire ru ona mambagiriria ingi uguo tuikarite makiambiriria ringi ona makona protocol njega muno but the more because this alcohol the more you are taking mugakora kanyuni ari mukoja kujigue haria ni tamato ni mora ngoya gite giakwa kamukuhiriria boka tukite finally ri urikona ntugeithania na tuhaganire okugacagacaini yo then from there no inoka muci tondu o mundu akiri na gwake no inoka muci no wakora mama waku na ciana ciaku you don't know whether you have covid or ni mo interact now day 1 day 2 ukaja kuigua thini wa group yo ni marwara ni murwarire na riu ha wona mwarwara mutigako mwe group riu warwara we wika na nyumba yaku riu mwajia kuhangania guthie thibitari na andu ni makwenda gukinya mamenye thibitari ni jihuru ciothe matura-ini ma Nairobi ona kura gwitu Kiambu ona kundu guothe thibitari ni jihuru ona andu amwe maigitwo muci marathondekera muci tondu ona general ward ni jihuru handu hothe ni haihuru ona ndagitari tutiri na ndagitari acio akuigana ati ni marithia o muci wa mundu so igira andu atiriri on this one is a personal responsibility not personal ti collective personal yabiririe na mi nyabe menye uria gwika na uria ngota kwigitira na uria ngota kugitira andu akwa nigetha wona daima hote guthi kugitira andu uria ngiturathi gucemania nao tondu murimo uyu ri we don't take it for granted if your family is not affected it is infected handu hothe ukona we Michael he mundu we murwaru kana we thibitari kana he mundu mwiriga guthika ni undu wa covid so it is somewhere and it is everywhere we take responsibility haya na uguo nake wa kiria kuroiga uhoro wa andu kuinuka at the last minute reke andu mainuka getene if possible but also na uguo watho tugikira watho ri let's take an example that one of Saturday it is true it went out of hand because also there were genuine people mari farafara genuine as in kurwara dumenyaga mathaa maku ma kurwara no urware any time of the night so you dugekone mawatho raina it is maybe you are on your way to Keria na ni wamenya we wanakorwo with traffic in once all rain closes ono ngekoro na emergency ndungiona handu ha so gwikatia ko maneuver a way out
So the next time maybe we are doing such an exercise like last night, toro ni tureretwo how things will be. So at least everybody knew exactly what is expected of you. Together that night, okay, they were passing a message. No tugasoka kuga next time they do it a little bit in a matieka godu muru make the right thing. Maybe it is how to execute it that came out not the right way. Because like I have said, ora twiragwo kwina service provider aria makona right maybe to travel even at night because they are doing their work. Maru makinyitaniro na ayagi ru ayagi akuna mawatho. So next time deke kaundu takauga gekwo ri communicate area nigetha or in a way that people will understand andu aria service provider kana mundu gikorwo murwaru akona reini yake or even the opposite route in a way they have been set acio matikuhingiririo na wale nao ne makuheare riu no makihingiririo tondu na wale ne makuhea no makihingiririo oko ni ma kuria mundu aguceragirwo ni oni ndaguikarari akihingiririo hau nginya gukinegetha next time iwe funzo kwake ata you not repeat the same. Wengine walio na tabia kama zake. But for now we need to take our lives very seriously. We need one another. People need their family. The head of families are needed by their uraigwa family ni gwathikwo mundu gwathikwo mwari gwathikwo nyina gwathikwo anonamenya maiko again. It is not like before ria turathikaga andu tugoka gukuhe send off. With COVID you know the protocol. So ukaigwa ati ura ne kanyu murata wako but I cannot be there. It's true. To send you off because of what is happening. Let us take care of ourselves. And I've said the people who have not been immunized, if you get an opportunity, go and do it. Because it will save your life and that one of your family. Asante munyu ona kuria waku kiambana ku ndero koirabu wato nyogo oguthie uhingite ati tondu nicio nacio super spreaders ya murimu wa COVID kwina irabu na iturite hau na nĩũndũ wa for obvious reasons tutingĩcigwetera haha tutikwenda gwikira station ino in trouble no andu othe ni moira kirabu kiu kwanza kiria most notorious ni kiao nikiwekaine ni kiao kirendagia through the night ona haria muheshimiwa Moses Kuria nyitagirwo agituika abuja mawatho ari oro kirabu-ini kiu and those are the things twagirwo ni kuyuria ona andu makirugama mundu akiuga nenda leadership aikorwo ndagikeno nduri in leadership no wajirie kuna mawatho maria meho na guteithiriria kuna mawatho in pursuit ya tupia na andu aria angi akawaida kinya mama mboga ahingire thaa 1:45 niguo akorwo akinya nyumba no we ni undu wa impunity tarionekana ugatuika we no uthie na mbere na ni undu rathite na mbere even ona muheshimiwa ari omwe ni kurakoragwo na kiundu kiu na civo wa mwariria gakwira akoni wenda vutwo wira ri kundinge kate ndingikuhiriria ngauga oguo my colleagues mauga haha ni wega tumenye ati uhoro wa COVID ti uhoro wa kurekaniria uhoro wa COVID ni uhoro very serious na ni uhoro rani ndikuona uritu munene muno na njuge on uhoro cio wa mawatho kuhuthika borithi citu no kana enforcers ona o nimekwenda matuike consistent tondu hau niho ngwiciria thina uri andu marakiraga uguo muthenya ura munene wa bururi anirire andu othe ni mainukire tene tondu mamenyaga ni gukorwo gwi guthuku no athie ukaigua ugathicuni uguo kona thiko yake ria ona gutire mundu wacemania nake na ni ugucereirwo ndagika 10 muthenya ucio ngwacerwo ndagika 30 ukona na gutire road block muthenya wa gatano kana wa mugwanja out of nowhere road block igakorwo ci 20 ruga korwo nayo no atuika surprise no na ni kumenyeria uramenyeretio ga enforcement consistent na gwiciria what is important andu aitu tondu ni mathia o makaga kuigua maundu maya kafanya enforcement igakorwo gweho na ni njugaga ona thaa ici turaria ndionaga kiria gitumaga korwo ni governor wa Kiambu umuthi andu akwa aria marekira ngari clamps haria ona mangirathie makiraga nawe nduri na mask ndenda wikira mask what is so difficult about that mundu rathie akira thoga mundu ni arihite ri mundu ucio ni employee wa county na agikorwo enforcement ire ko ni andu othe kuanjia national government na county government ni kingigiria instructions ikorwo ciho mundu wa thirikari kirauni gigutonya kiongo mike ni kirauni na in fact na kuria mucini ri as long as no aheo hinya ucio ni mundu ri okuhete wira ucio na ni uraruta wira ti mundu ranyita no mundu rauga we ni gwikira mask na wina kinya kafutika ukaero andu ni mekumenya wi thirikari na ni megwika atia ni meguti watho ngauga
enforcement nĩ kwenda ĩkorwo such that ni consistent and comprehensive niguo ĩtuĩka stop gap tondũ no korwo na rĩrĩa andũ marathiĩ duka-inĩ kũrora andũ kana mena mask arĩa marendia duka-inĩ marathiĩ ũguo makahutia makora magatigana nao na tondũ indo itũ nĩmendete kĩũndũ kĩu gĩa kũhinyĩrĩrio gũtindĩkĩrĩrio mũno nĩguo meke ũndũ rĩ reke ona arĩa mekũ enforce makorwo maki enforce ta rĩu hwaĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩ bara na ndĩna mũno mũthĩ past 8 ndũkuona andũ bara no ũngĩigua no naira no na thigari rarĩ ofara thigari ingĩthiĩ kwa gatatũ ningĩ ituĩke itironeka bara rĩ 3 4 5 days from now ũke road block from nowhere thaa ithatũ cia ũtukũ thaa inya ũgakora ningĩ andũ nĩmanyitwo andũ aingĩ mũno koguo ngwĩciria that consistency ta ũrĩa wĩ sure you are guaranteed ũngĩthiĩ harĩa blue post thika nĩ ũgũkora road block ya kũgiria nĩ association of movement you are sure of that so akona maũndũ matũradini na ũrĩ mũndũ ndangĩũkĩra haga chance atĩ arore kana gũthiĩ kũhota kũingĩra thika tondũ nĩ aramenya hau no arĩkora kĩndũ kĩrĩkũ no arĩkora nyamũ ĩyo nĩ tũkwenda ona tũkĩgeragia gũkĩra andũ aitũ take responsibility tondũ ona ũhoro wa gũtake responsibility andũ aitũ tũrakinyire handũ kinya ũguo wakire uga tũramĩkĩra katiba-inĩ tondũ drafters a katiba ya 2010 monete kĩrĩa kĩna bata andũ kuona mũno na kũmenya interact nakĩo nĩ rights ciao no kũkĩonekana kũronekana thutha-inĩ ona mena rights icio nĩ marariganĩrwo mena responsibility kinya gũkĩra gũthiĩ gũcagũrana nĩ mena responsibility ya kugĩrĩria ici na mĩkora ĩrĩa tũiyaga mbeca citũ mena responsibility irabu iria hingũre kũripoti maũndũ ta macio it is a responsibility na ĩratwarana ũguo na ũguo na right ĩyo yaku ũrauga wĩna right ya gũthiĩ kũrĩa ũrenda wĩna right ya information wĩna right ya gũthondekerwo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ wagĩa na emergency all those rights igagĩtwarana na responsibility ngiuge andũ agwitũ especially andũ agwitũ Kiamba reke matũigue ma ndũgeterere mũndũ atĩ akwĩre wĩkĩre mask kana wĩige social distance kana ũtige kũrũra ũtukũ kana gũthiĩ irabu icio na ciĩhingũre reke mũndũ ũrahingũra enderie na anyue na nĩ ũgũkora maita maingĩ ona ũcio hingũrĩte kĩrabu kĩao gĩake we ndarĩ ho na mutumia wake ndarĩ hau na mwana wake ndarĩ ho kana akorwo nĩ mutumia mũthuri ndarĩ hau we aroka gũtara mbeca rũcinĩ akona ciho na gũtirĩ kĩndũ kĩhutĩtio that should tell you something. Yes. Nĩjũĩ Kevin nĩ gũtũtwara kũrĩa JSC ohanini atuonie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na no nyende tũhutĩrĩrie tu wakiri Njenga no nyende tũhutĩrĩrie tu ohanini kwa kaida gaka ũrĩa wĩho nĩ Justice Nduma Ireri nĩwe ũragĩthiĩ na mbere na gũthũrimwo nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ nĩ tũkoretwo tũkĩona arĩa maroka gũkĩhoya wĩra na aingĩ ao ndiĩ kana nini ndĩwika ka ũrĩa inyuĩ mũkoretwo mũkĩona aingĩ ao ti ta wĩra marenda ndũngĩũka ũkakwĩra mũndũ atĩ ona ndiĩ na bata mũno na wĩra wanyu ndiĩ maoni wanyu mahana atĩa tũkenjia na wakiri Njenga reke njuge atĩrĩrĩ andũ aya othe ma apply to wĩra ũyũ rĩ wĩra nĩ ku advertise na nĩ wĩra wa bata mũno bũrũri-inĩ because ũcio ũkaragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũratongoria one of the arms cia thirikari the head iria akĩrĩa othe rĩ nĩ andũ nĩ mawakiri mega tu na gũtirĩ mũndũ ũragirĩrĩirio ndaka apply na nĩkĩo kuona na kũrĩ ona majaji me kũu Supreme Court matana apply koguo twanjĩrĩrie na ũndũ ũmwe decision ya yathondekirwo nĩ mũndũ wĩtagwo decision ya Justice Odunga yaugire mũndũ wothe akinyia minimum qualification ya wakiri akinyĩtie mĩaka 15 enda ku apply no apply uta muthuri ũrekwo atĩtagwo Ndumanderi arĩ mwaka ũmwe thutha wa kwa university nĩ wakiri mũgĩ nĩ wakiri ona ũkoretwo gwĩciria Solicitor General bũrũri wĩtagwo Swaziland nĩ tũrakĩonia acio ũngĩ othe mekĩte kenjuge atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo tũkĩrera courtesy among lawyers I think they are all qualified kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ no ũngĩhota gũtirithia judiciary gũkĩra harĩa ratigirwo nĩ maraga tuge judiciary nĩ cenjetie mũno Njenga ona kuma rĩrĩa admitirwo gũtuĩka wakiri mwaka wa 87 rĩ kwĩ ndĩ twaigua thoni mũno gũthiĩ goti-inĩ tondũ iyo nĩguo kũragio atĩrĩrĩ why hire a lawyer when you can buy a judge there's a lot of things cicenjetie njĩrĩga gũthiĩ magistrates court itathiĩte mĩaka ta mĩhaku 15 ndĩrathiĩ ndĩrakorwo na magistrates courts rĩ ciacenjirie mũno ũgũkora kwĩna courtesy kana nĩ igoti akamba akageithia andũ
jaji okono uri ara address tumetaga the defendants tutiko meta the accused uri wane ara ma approach na gitio tene tukianjiriria watho ni ukwirwo ni munyui magistrate watwaro mbere yake ajagia na presumption we guilty wewe ohore wewe mshtakiwa uru ni macenjetie tuge no there is much more ciagĩrĩirwo gwĩkwo nĩguo ku dispense justice na tarĩ ũguo hĩndĩ ĩno waoka nĩ covid kũrĩ ona gathĩna karoka kuo tondũ tona technology ndĩkĩrĩ ĩroka njega mũno na wanjikũ ndakĩrĩ na technology rĩu ũkaigua ũhoro ũcio tarĩ wa gwĩka macira through Zoom meetings rĩ nĩ ũrahĩngĩca andũ kinya especially aya matari kwa hĩndĩ ya computer world web ya yoka tũrĩ andũ agima koguo technology tũkwenda chief justice one who will be able to work with the other arms of government tondũ nake rĩu watuĩka chief justice agũkorwo akĩ-antagonize other arms rĩ gũtirĩ kũndũ gũgathiĩ na mbere honge icio no korwo ciĩtagwo independent executive legislature na judiciary they are interdependent ni dependent no mwaka akorwo interdependent tondũ okorwo nĩ mbeca iria cikwenderwo cithiĩ cigathondeka magoti mau rĩ no mwaka cigerio mbunge ĩndĩ tiguo no ũngĩkorwo atĩ hingo ciothe nake atĩ mbunge ĩkĩenda gwĩka ũndũ ũyũ rĩ nayo judiciary ĩreka the exact opposite rĩ ngucanio ĩyo rĩ ndĩngĩteithia Wanjikũ so nĩ kũhoera ũrĩa whoever ũgũthurwo rĩ nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũgũkorwo ena kĩrĩa competent enough netuhe the commission the kamweke kau reke ma interview the uria maganengera ndwi ningĩ no mwaka agatwarwo mbunge nĩguo approve nĩ mbunge atanatwarĩrwo president akiate amo appoint na rĩu haha no handũ hangĩ ingĩhota kuga ningĩ ũhoro ũcio ningĩ tũka ũhoro wa BBI gũtuĩka kwĩna ofici ya ombudsman ũkaigua ĩkĩhũrwo nĩ andũ ati tondu ara appointwo ni president tukariganirwo na chief justice ya appointagwo the appointing authority niki the president tondu riu no korwo ni ombudsman ni no muhaka etikirike ni parliament na wira wake ti wa kufuta majaji wira wake ni guthikiriria mateta ma Wanjikũ agikorwo ni ona ndanona maigoti magathi makamuhe uhoro ucio nake tondu nĩ arĩikaraga in the Judicial Service Commission ire mateta mau magatwarwo kuo no ũmenye ora chief justice ndarĩ hinya wa kũvuta jaji nĩ harĩ procedure ya ku appoint tribunal ya appoint on the president na mũndũ ena mahĩtia nĩ gwĩkaga atĩa ombudsman nĩ amas tondu ũngĩkorwo nĩ jaji ona mũthĩ nĩ kũrĩ ombudsman wa judiciary no akoragwo level ya magistrate rĩu wathiĩ gũthitanga jaji he magistrate uhoro ũcio nĩ kuona to gũkinya kũrĩa mbere kinya koguo rĩ ombudsman is a very good opportunity ya gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo nyamũ tũtuĩkaga tũkĩaria ũhoro wa checks and balances ũngĩkorwo executive nĩ aracekwo nĩ mbunge rĩ mbunge nayo nĩ iracekwo nĩ Wanjikũ rĩ wathi governor nĩ aracekwo nĩ county assemblies rĩ judiciary nĩ kĩ yakorwo ndĩ mũndũ ũngĩmĩceka ugo rogo reke ndekeria hau ugo no ndige ya competent na ndikwenda kuigua andu makiuga atiriri hayuka mugambo kage tondu njenga rĩrĩa njĩrĩga haha njĩrĩga kũmuoya thĩ okorwo ho historical injustices ici cianekwo mũndũ rĩ mũgĩkũyũ rĩu ndaigua andũ magĩteta atĩ agĩkũyũ aingĩ mũno nĩmekĩte na nĩho ngona ndakũria mheshimiwa Alice wa Brairũ andũ othe makĩrwo apply jaji cia Supreme Court mati ya apply ũgĩkorwo agĩkũyũ nĩ oige ma apply rĩ no ũmwe wao akorwo we competent tutigio horo twareheirwo ne ona katiba no yareheirio horo ati kuonaga phase ya Kenya ti kuga tureherwo mundu incompetent na tutige gutuika mugikuyu tutige gutuika ndarama tweko ka undu ni ithuo cio ona riu kire tutahuritwo muno ni tondu gutiri umwe witu ri raumara akauga na kwenda presidency 2022 no ndirauga ati gutire mekuo na ni makumira ne makire ni arugamite ni akumira rege ngwire na tondu ruwi ruria runene rutire roitira mai turuwi turia tunini ri na maithe maitu ni mari na marigithathi mau mari okuo koguo rĩrĩa harĩ kiumĩro ngĩ rĩ ũkĩhoya andũ aitũ atĩrĩrĩ
cire ũgĩkũyũ-inĩ tiri ũkabi honorable Alice atĩ gũkerĩkana no inyuĩ Gĩkũyũ na in fact kũrerĩkana tũtigithiei nĩ mũĩ ũrĩa mũrenda thiĩ tu mũmuoe tigai gũtinda mũtũtwara mĩthako-inĩ ĩno ya kũmarehe haha tumone njĩraga na rĩu ngwaria ndĩ Mũgĩkũyũ na njĩre andũ tũtikorwo tũrĩende mũno actually tũtiriende that's the right word ũngĩthikĩrĩria andũ othe makĩheana statement ciao na mũragĩtwa alliances inĩ ici no reke ngwĩre Michael ona ũngĩigua tũkĩrwo atĩ kĩ no ũngĩkanaigua nĩ Mũgĩkũyũ wonekana handũ igua andũ mang'otha ũguo makang'otha nyamũ ĩno ĩrahingũrĩrwo mũndũ wothe ũrenda ku apply mũndũ wothe ũrenda gũtuĩka chief justice wa Kenya wĩna flow apply okona mbere ra apply nĩ akuma Gĩkũyũ-inĩ rĩ and also no maingĩhe njũria nĩkĩ Michael even our population is that high so nĩ kuonania even the number as you're returning no nginya ĩkorwo igũrũ gũtirĩ mũndũ ũrahingĩrĩirio no ũndũ ũrĩa ngwenda kuga twĩ haha because we also need to see ahead nĩ tũrona makĩũria ciũria takorwo no makinyĩrwo andũ arĩa marorania ciũria matuĩke serious. This is the Chief Justice of the Republic of Kenya. Judiciary is an arm on itself in our constitution that need to be independent. Ikiruta mawira mayo na ikimenya ura magoti ni gũgũthiĩ na no nginya twĩkire mũndũ turamenya ni akahota kũrũgamĩrĩra that arm properly with no intimidation. And I want to repeat, with no intimidation. Ti mũndũ wa gũka gũtisha. No nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo. Rĩu haturorete. Rĩu haturorete next year tutiura gĩgathiĩ. Tutiura gĩgathiĩ. Tutikaye gwĩkĩra mũndũ ũgatumĩrĩra. Twĩkire mũndũ ũgakorwo akĩrũgama na tondũ nĩkĩ ndaiga ũguo. Ta rĩu mũndũ he discussion nyonire Citizen waigua ũrĩa andũ mararia. Ũkona na nĩ andũ from different areas. Ũkona mũndũ wothe no Mũgĩkũyũ enda kũhũra. Ona tureita aransi nao tigo twenda ni numbers situmaga meringĩrĩrie rĩu mũndũ nĩ eringagĩrĩria kwĩringĩrĩria gũtwenda no matitwendete ni kwĩringĩrĩria gũtwenda no matitwendete. Now this is the point. Twĩkire mũndũ turamenya ni akahota kũrũgama na igoti rĩu wega mũndũ ukahota gũkorwo na ũma na atue cira kũringana na watho na conscience yake ĩkorwo very clean. Tondũ gũgĩkana kinya handũ tũthi twĩkire mũndũ uhedio gwa kinya arute kara yake riu yoga riu nĩkĩrĩa nĩ gũkama franje kwĩhitha ta kĩmbu kwĩhitha ũguo tuhota gwĩkĩra mũndũ riu akaruta ndwara riu ndagĩka ĩno akorwo acihithĩte asirute hĩndĩ ĩyo tukorwo rĩngĩ twĩkĩrire mũndũ ũtangĩhota kũrũgamĩrĩra judiciary on itself its independence. Nĩ kuonania tũrori andũ othe tũmathikĩrĩrie na arĩa maroria ciũria mũria ciũria njega cia gũteithia mũndũ tigai kũria ciũria na arĩa maroka ona he amwe ndĩraiga ona matirĩ bata wa gũtinda magĩthiĩ tondũ ndũngĩthiĩ kũndũ tũrathi kũhoya wĩra we wende kũka kuga muhe kana muikare tigabo ũngĩikarire mũciĩ ũreke ũrĩa ũraiga ndĩrenda kũheo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda nyumire nyũmba njũĩ ndoka kũheo gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha tondũ he ũndũ ndĩrenda gwĩkĩra bũrũri wa Kenya na he andũ ndĩrenda kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya na o tũrĩa wakirie iga tũmenye mũndũ ũkahota kũrutania wĩra with the legislature as well as the executive. Why? Tondũ kũrĩa bunge no nginya gũgakorwo okorwo nĩ budget no nginya mũkorwo mũkĩiguana umenye how even njĩraga andũ management onokorwo we you are judge or you are lawyer or you are doctor you need management skills cia ku manage an institution na nikio turerirwo hari handu harakinyire onokorwo wathomire we engineer weke management courses because you are also managing an institution and in terms of management you nikoragwo na kundu urikoragwo na interpersonal relationship na andu ati we head of judiciary ni ukota kwaria na speaker of the National Assembly so that you can be able to do things that ought to be done. Still you have the same managerial skills ni ukota kwaria na executive because there are some areas muri koragwo mukiaria nigetha muhote go shape the laws of our land. No ndugakorwo we mundu we na kenyiria uge I am also independent and I can do as I want.
no nginya ukorwo ni uramenya kunyitithania bururi witu wa Kenya, because the same way registrator no nginya makorwo makiguithania na judiciary, tondu he kundu kumwe ndonaga ria turari bunge tugathondeka mawatho makinya kuria tukagũithĩrio tukerwo tutinahuthira mitaratara iria iragirwo gukorwo ikihuthirwo. So ni kuonania no nginya tuthure mundu wanakorwo eho mawatho-ini, mundu ukuhota kunyitithania bururi witu, because also there no ithu turari okuo Michael Jenga 2017 no ithu turari okuo na twamenyire wa gwathire. So things happen. Things happen. Na a wake up call for all of us, but things do happen. Tugakorwo na mundu ukahota kurugamirira judiciary, mundu ugakorwo atari na kinyararo na rumena na kuhuthania, na mundu ukamenya ati watho uria karamu gaku kainama gekira no thukie na no wagirie, no thukie muno makiria na no wagirie, na mundu wina wisdom. He handu hakinyaga, heri mwe donete speaker wetagwo Marende, he handu hakinyaga riu agatiga gukorwo riu speaker wa mwena o kana uyu ungi akahuthira wisdom, tondu he handu naguo wisdom wa Ngai he cira tonire ugituithio ni King Solomon atwithirie na wisdom. He handu hakinyaga you use your wisdom riu iri ohetwo ni Ngai. Tukinye hau ni tuthiete tukimonaga uria maroka na wandu aria marorania ciuria icio, mutige gukorwo mwi personal, tia kwenda kunyingirira on my personal. Gutire mundu ungienda kurwara, you know Michael, I don't wake up in the morning, I don't want to become sick. Tia kwenda put me down because dina kawathe kurwara ntini ndireheire. If I'm still competent and I can deliver, or if still where in my capacity I am still somewhere working na ni nugamirire somewhere na njukagira kiroko na ngathie wira, so that does not mean at no uhinyiririe ni undu wa murimu ura ndinaguo. Matige gukorwo mepeti, murie ciuria cikuhota gukorwo cigitwarithia bururi witu na mbere. He maundu mheshimiwa agweta hau auga wa mbere tuthure mundu wina wigiririki, wa keri turore muno aria mara thie na mbere na uhoro ucio wa guthura chief justice uria ungi gugioka, matigathure mundu wihithanitie atiri ni agacoka arute ndwara tatutware ikinya gwa ikinya makinya maya mararumirirwo magucaria chief justice wa bururi wa Kenya. Nyambe njuge oguo Smice ne uga haha ni ati andu ayo therona magikwo interview ithariri utiri tari qualified ni undu wa wira uyu no qualification ni iri wandika na wanona na Mike mwana ukorogwe mugi muno aingira kirathie kamathabu anyitaga ciothe githungu anyitaga ciothe no ngimwiroke haharie kana mugie na conversation ukarigwo mwana no yo nyitaga ici ciothe ka ni ati harathi riu kiri andu maraneyo na ngucia ne kyo nyamu ici cieka publicly kiri andu maraneyo ni andu very competent ani andu the gutiri mundu haha for purposes of utwika chief justice gutiri utari qualified tondu kariga no kwa kina selection panel iria mathuthuririe ma apply neke ikiuga mena kawathega kana karia kangi in terms of maundu maria marendekana magitigara ari orona tha ici niguo ri ma subject gwi Judicial Service Commission to niyo kehetwo wira ucio wa gutunengera shortlist mundu ri gwituika na uguo akiri ugate no gutwarirwo bunge muhitukie niguo agituike kugo yajiririe na qualifications nisio ici maundu ma ni wikite ni wikaga tax compliance ni thomete githomo kiura uga ni verify ni mawina miake experience yo yagirire andu anio maneanu kugu haha atiri mundu tari qualified gutwika chief justice no ruga gikora he maundu mangi marakirorwo in terms of uguo rona kinya mwaririo ro uguo my sister haha mheshimiwa arauga ugakora philosophy judicial philosophy ya mundu witikio waku uri ungiku guide na guhe example ya bwana Maraga niona Maraga ari stickler ni agirekire kiundu kinene muno na twitu aria kiwatho ni undu wa kuga mutaratara he handu tekite ate na ndirikana he ndeigite ona korone wari ho hindi ya Mutunga Justice Mutunga ni agiacokithirithie githurano kia hindi yo kiria petition ire yekiritwo na nema true to his word no ni acokerithirie githurano na akiuga maundu mothe mauma mega no he kaundu atano na gathi wega ka mutaratara. Fast forward ni ronire the other day akiruta wira wake wa administrative wa ku advise president advise president afuje bunge na advisory on binding by the way
ona kĩrĩa kĩgirĩtie mbunge ĩkorwo ĩbunjĩtwo nĩ tondũ nĩ gwagĩthirwo igoti-inĩ ũkiuga gũgĩ-challenge kĩũndũ kĩu. No the same person nĩoĩ atĩrĩrĩ mbunge ya Mheshimiwa Alice nĩ ĩgeretie mũno kũdeal na kĩũndũ gĩkĩ o gĩakinya harĩa mũico gĩgatuĩka nĩ kĩaringa ihiga. Uguo turaiga korwo nĩ executive na judiciary nĩ ciaranagĩria na legislature nĩ kungĩarĩ na kũiguithania atĩrĩrĩ tutarehete mũtaratara ta wa BBI rĩ ona kũibunukia bunge because technically korwo gũtiathirwo igoti-inĩ bunge inuke tũngĩrekire ithurano itũiyũrĩte icio ciothe then next year tuĩke general election tuiyũrie ma MP macagũrwo angĩ uke ningĩ bado gũtuĩke nĩ manjia gwetherera ũhoro ũyũ kũiyũrio wa agenda ũgũtuĩka no aiganania atĩa manjĩrĩrie ningĩ mũtaratara wa gũthondeka watho wa kũrehe ũhoro ũcio wa gender parity ithaa rĩkinye ningĩ rĩa gũcagũrana gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ tondũ tikuga atĩ kĩu kĩarĩ general election ĩyo yarĩ gĩthurano gĩa nĩ by election cia kũiyũrĩte icio ciothe ciatigwo nĩ ambunge arĩkũ decision ĩyo wamĩrora rĩ is a very huge decision ĩrathiĩ ĩkahutia kũndũ kũingĩ mũno na ĩgeka maũndũ manene mũno no bado decision ĩyo korwo Justice Maraga na ikarire thĩ na executive na legislature nĩ mangĩarĩkanĩire atĩrĩrĩ there is a process ĩrathiĩ na mbere ya BBI na among the things cirekĩrwo process-inĩ ĩno rĩ nĩ ũrĩa tũkũ-address issue ĩno ya agenda ũndũ comprehensively ũndũ itagacoka rĩngĩ koguo rĩ this advisory tondũ is not a matter of life and death na ndĩ na timeline atĩ no makomeane thaa ici rĩ na mũthenya nĩ wakinya rĩ ndangĩkire decision ĩrĩkũ nowe kũringana na ũrĩa ĩrĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheana tũgakiuga moving forward niĩ ona nĩ ngwenda kuga haha nini I believe in the JSC na tucokage na thutha hanini tukaririkana commission icio cia under article 248 commission icio ciothe ri constitutional commission ri ciambaga ikaiyũrio ona JSC no gwĩkĩrwo ĩkĩragwo andũ ona IBC no gwĩkĩrwo ĩkĩragwo na no rĩu nĩ kũra advertiserwo aha niho tuthiaga tugate mbao tugakorwo andũ arĩa marekirwo na kũrĩa rĩ ithuanga nĩ tũcũngire tukaga gwetherera final product na hau nĩ tũĩ need tutekwaria mũno TV-inĩ andũ manjie gũkĩra tugakoragwo na andũ magĩkorwo reasonable even when we are making some of these decisions igakoragwo twĩna ũndũ tũkĩũĩ no arĩa makoragwo nĩ moĩ na ugakoraga kinya wĩna ũritũ mũingĩ mũno wa kũgeria gwĩka maũndũ karĩa ũreka tarĩu tarora for example hena issue ya who should be the chair of the JSC agũcia nĩ ũmĩonete kaũndũ toka kaũndũ kanini ũguo nĩ kĩũndũ na nĩ kĩũndũ kĩnene na kĩrĩ oho juge to me hena aspect ya succession tondũ next year president ndagakorwo ho ũrĩa twĩ nake ũguo nĩ agakorwo ehereire gĩtĩ next year Justin Muturi speaker wa National Assembly third in line after the deputy president nake ndagakorwo ho. You can imagine handũ hau hangĩthiĩ hahĩngĩcane no menye supreme kana chief justice na judiciary yake no ihote gũceka excesses cia executive no ihote kũhakikisha kwamba mawatho marĩa marathondekwo rĩ nĩ mawatho matarakĩhinyĩrĩria mũndũ ũyũ kana itũra rĩrĩ kana rĩrĩa rĩngĩ na nĩ wonete mawatho magathiĩ magathondekwo ũguo mheshimiwa uga makarũgamio nĩ judiciary makarũgamio nĩ igoti koguo gĩtĩ gĩkĩ tũtigakĩoyora ũguo ũngĩona nguru metha igũrũ tiga kũria nĩ kĩ nguru icokete kũrũaga na igũrũ igoka metha igũrũ kairomboka wewe yũria atĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo igĩrĩire nguru ĩno haha metha-inĩ na intention yake rĩ nĩ ĩrĩkũ ĩratũma igĩrĩire nguru ĩno metha-inĩ ngiuge twanjie kuona maũndũ maya for the next after president yeherari another 4 years or so many years to wana rũrĩrĩ rwitũ tũgũkorwo tũhana ta remember parliament national assembly and senate nĩo mathondekaga mawatho wĩra wa executive nĩ kũrutithia mawatho macio wĩra na judiciary rĩrĩa kwagĩa na dispute nĩ gũkĩ-interpret mawatho macio andũ aya nĩ interlinked gũtirĩ ũngiuma nja ya ũrĩa ũngĩuga atĩ rĩu areka maũndũ na autonomy 100% atarĩkaga ũrĩa kwenda koguo excesses cia executive mũgĩkorwo mwena judiciary sensible ira make sense ona mũtingĩmaka mũgĩkorwo mũrĩega so long as hau nĩ mũroreirwo maũndũ mũgĩkorwo mwena majority of course national assembly na senate mũkĩrĩona mũnyaka no kũgĩkorwo haha othe matiranyitana rĩ mũndũ ũrĩa haha katiba itũ ĩrĩa twekĩrire tondũ yekĩrirwo nĩ andũ arakaru rĩ hinya wothe ona igua gwĩtuĩka atĩ independence ya judiciary hinya wothe ũkoragwo na judiciary judiciary kinya president no arehe nyamũ ĩrĩa ĩtagwo state of emergency na judiciary regane nayo yeah, that is how serious the judiciary is na nĩ state of emergency na nĩ tũraiga twĩ haro-inĩ tũgathiĩ tũgekĩra hinya ũrĩkũ hinya ũcio handũ hau atĩ andũ acio no meke atĩa no mamĩregane nao
ngauga moving forward nĩ tũkwenda andũ manjie kũroraga maũndũ ma in perspective mamenye tarĩu gĩtĩ kĩu wakiri ari ũhoro wake kĩa ombudsman gũtirĩ mũndũ ũtacekagwo kinya president ona president no afutwo ugakoraga judiciary ati gĩtĩ kĩu tũraiga kĩa ombudsman kĩ domiciled thĩinĩ wa office ya deputy chief justice nĩ gati hau oro ũguo aigua rĩ ndirĩ hĩndĩ angĩkorwo na hinya ũcio na mũndũ ndararehwo maũndũ mai ararehwo I investigate maũndũ marĩa ona rĩ arehere judicial service commission implement kuo ti ũrathiĩ atĩ anga ku implement nĩ ku investigate areka atĩa na arahũthĩra mũtaratara wothe niki independence yorĩra angĩkorwo at the end of the day rũhonge rũrĩa rũrarira ona ruo implementation nĩ judicial service commission na ndiũ maikanĩrwo ageria ku petition JSC on anything o petitionaga maka acknowledge na no marekinya ku acknowledge no petition yaku kumanagia na hau ndugetwo kinyo defend petition gutire mundu gakwariria most of the time ciathirira hau na ndure na control no hatire ona ndungemenya kwanjiriria kuma guthie na mbere on that issue na ringi ni undu rahinyiririo wa mugunda undu rekekire na ni uramenya jaji itwa ri uratuire ritiagirire no ni urona na ni tuonete korwo andu ni marorete ni monete kinya mugunda wa nacokio ni ombudsman kana maundu maneko ni ombudsman ule twiko nake Commission for Administrative Justice ukona areka maundu manene muno magiteithia mundu wa kawaida utaramenya kuhuthira issue process issue ciothe no ni eritwo wathi kwa mundu wita ombudsman ri ni guteithika ona office ya DPP no ni riu kinya BBI iraugire onayo ri ni twike ya constitutional commission ya ota commission ya kawaida niguo riri DPP no okire omuthi etie leave of the court ataminate cira kana eke uria gwika na ndukumuria ena hinya wake wothe ndungiaria yona warora mutaratara wa kumuherio kora ni muritu taki tukauga these are the things we need o mundu ni akorwo na muthigani na mundu umurorete iguru akirora akiuga atiriri we nduku behave ugo tondu riu nayo menyage office yaku ni reka atia ni raciuthiririo judiciary ni tige gwitigira gitikiu utirahandukira giroka gicenjetie maundu but I agree the next chief justice no muhaka ehere hau muheshimiwa justice Maraga arari okoke haha kuhiriria reality cia maundu maria mekekaga thiini wa executive kuhiriria maundu maria mekekaga thiini wa registrature atuike mu Kenya one Kenya in a different perspective ti perspective tu ya maandiko tondu maandiko mau president witu agina magia karamu gwa gatuta watho kana ageka maundu ena freedom ira gikona kana hinya uri naguo ri toria mheshimiwa Maraga arekaga ri I think would be in a lot of trouble as a country ndona kuga uhoro ucio wa taru advisory ari na implications nyingi muno ya kuga bunge ibunjwo yes tori wona process riwe nekiri ugo in the tail end ya term yake ni aramenya we January ni arainuka acoke ayane advisory replacement ya chief justice ri no mwaka at the end ri ethi approve ni bunge na bunge ni umiinukirie gutire mundu waroraga hau itangeciria yetikirwo gwikwo uguo ni aku extend term yake itorwo weka kiundu drastic uguo tondu weheria parliament hau uguo ri hatire mundu wa kuvet urio either nominee uria wathurwo ni judicial service commission na ni hakika kwina yo atiriri in the next parliament ri nega comply na the gender rule oguo munyue ugari ino juga constitution ino ya 2010 ni juga yari it was a ceasefire document tumite hatikaini na hatikaini ino ya thondeketwo against Mugikuyu kwa muririkanaga 41 against 1 andu aitu matikana rigano ni oro ucio wa 41 against 1 nikyo yetikirirwo ona ina irema iria ciariho then andu aitu reke njugi atongoria itu aria mari hau ara mandita ku negotiate haro wa constitution iyo he handu mathire magikoma na nikyo kuona tuyuka kuga ati ite ici 70 ciongererwo tondu gutire hindi kungikorwo ati njenga 30% ya population ino ni Mugikuyu Muhembu na Mumiru no athie parliament ugakorwo matikinyitie 20% na tutikana henio ni mundu ati ni wira wa ABC wa kuongerera vote 70 constituencies because ABC ndingiongerera giti kimwe no iria tu naite no icenjie mihaka no icio tu naite ndingiongerera yes so the constitution had to be changed na ni uguo twakomire ugikakora atiriri taru guku kwa muheshimiwa ari thikari ina andu hakuhi 400,000
wathie kuria kwa Ndwale ri ukarona andu 33 wathie Lamu East ri ukarona andu 23 woka Kasarani ri mande andu 690 iyo ni 2019 riu ni meakwe ukinya milioni wathie Juja ri ni 490,000 no CDF yoka kuheana hana okay haha constitution ino ya 2010 tondari kana ni datwarire through instructions ya client the Legal Commission igotini tondu miako ya yatinitio ri yatinitio na no reke ngwire tumbikagirwo kiihu na tutionaga andu itu twagakoma yathondeketwo ati Uhuru ona angiacindia presidency angiakorwo na minority in parliament yes tukithii gotini constituency ria ciatinitio ni rigare ri cikiro itikugazetwo niguo mathire kunegotiate maniririe uria ni niguo kiu nikio Kikuyu yatinire maita mere hau Mekabete Juja gitinio akio hakiuma Ruiru na Thika hari handu twakomete so ino ni gusawazisha rasa wa ishiya tondu riri ona to horo wa gukorwa CDF ri iria kuheano Ruiru kana Thika ri mwana uri uraheo mbeca nyingi basari no aheirwo 5,000 kana 4,000 aria na kuri uguo wathie ni njara kana ni mbarambara marathomithia ciana ciao kinya university na basari riu ri ni justice ira create ne kyo ici 70 ciongererwo ni guatiriri okorwo ni Juja ni Ruiru ri itinio yume igire Thika taguo Kiambu ri ugiciria ni umore kwiho ukoreka Kamega ikorwo na andu 1.8 million mari ite 13 cia bunge no wakemenya kuu niguo rigari akiumite woka Kiambu ri ina 2.4 million people ina MP 12 doesn't make sense aria ni 13 no 1.8 tiguo a million igire hau hena umore ku hena umore ku kore atiriri Kilifi ri ina 1.1 million people ri makaheo bilioni 11 Kiambu ina 2.4 million people ri ikaheo bilioni 9 hari na uma hau riu ukona riu ha BBI na rekio andu itu ndi jua mundu wothe ora opposite BBI ngauga ucio ni mundu umenete mugikuyu na no ngikorwo no wathikiriirie mundu wetagwo Senator Marara akuga gukira akauga atiriri wendara oppose ati ite ici cirongererwo ici 70 tondu na Kakamega ni rongererwo no iria nyingi tondu irathi Mount Kenya ri on that basis ikiri kabao maimwo no mutigateirie mugikuru usawa uri uroka haha rauga atiriri ite icio 70 cirongerereka ni tondu wondu umwe population quota ire constitution ini wewe ingi wothe wa Kenya 47 million gayania na ite 290 ucoke uheane variation ire ya 30-40 na kwendire yukaga 134,000 people per constituency na tondu to constituency turia tunini ni to preserve wori ndukireke guku kuri na andu aingi na umongerero tondu mbeca cia thirikari kana igoti ritu ria appropriate through parliament ungikorwo mutire na uingi wa andu parliament gutiri kindu kia nyuge goka tiguo riu tuongererwo na ite ici hari 70 ri na ndire ungicokerwo ugu 35 ciao ciroka Mount Kenya niguo andu aitu magithie kuria bunge ri gugikwo vote makoro mena hinya wa andu aria mara represent henda gikemo twikirie mashimo twicokereria no tukiurania nayo BBI ntukimiariirie kwa kaida kanene riu ni gitwaritwo kuria bunge hagakinya handu ukajia kuranio rege ni kuhorio ahoririo ni pause yekirirwo kana ni cassette yekirirwo eject kana ni arire cassette kana kiria ikemeri ina ni kirarire kiria mukwa itabarira ya kimuri ni sesheni ya Inooro TV gatho nyingi muno ni guthi nambe na guikarania na ithwe idona andu ingi muno matwandikire twicokereria ni gukorwo githoma SMS imwe cianyu reka twikirie
nĩ ngatho nyingĩ mũno santi sana nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ kĩ mũgĩkũyũ angĩthurwo aheo wĩra ndenda gĩtango nĩ mũndũ ũrauga mũgĩkũyũ nake rĩngĩ aheo wĩra akinya harĩa wĩra ũrĩa aheirwo inyuĩ angĩ mũraina gũkũ mũramũtindĩkaga we nĩ akinya na ndekwenda gũtangatangwo kwĩ mũndũ ũrauga ngatho nyingĩ mũno nĩ kwarĩrĩria ũhoro ũyũ wa mũgĩkũyũ na tũkorania atĩrĩrĩ arĩa angĩ kaĩ mataroĩ onao no makorwo magĩtwara applications yao ũcio ũngĩ arauga niĩ njĩtagwo Kĩmani ndĩrerorera kuma igegania na kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ nowe ũhũraga ũrĩa ũngĩ ona nginyagia kahinda gaka tũrona ithuĩ no ithuĩ tũrerĩa teo ithuĩ enyewe nĩguo ithuĩ tũcokaga kwĩhũra ithuĩ enyewe tuma harĩa ha BBI to nĩ kĩarĩrĩirio na andũ makerwo na tũkĩona etagwo Super Tuesday ũrĩa andũ maumĩrire makiuga nĩ twarwo bunge rĩu kumanagia na hau tukaigua na kuo bunge nĩ tamarũgamire rege tutiũĩ ka rĩu twĩkire slow jam kani na koi na jokerio cio waigegania I pick from there nĩkĩ gĩtũmaga no ithu tũrahũrana kwa wenyewe ndakwĩra Michael rĩa tuma off the camera nĩ twatigire maũndũ marĩa nyũmba yaciraga kaũndũ muona moima na kũu nja muona nĩ kega mugacoka muciĩ mugathi mugacira mukaiga on this one this is our stand to a community tukiaga mundu urahota gutucokaniriria atiriri kana wewe wa mwena uyu kana wewe uraririria mwena uyu ungi but on this one ndeto ici turariria ni cia kuria gwitu ndeto ici ni cia uria ciana citu kana injustice ira tukoretwo tugikwo ni andu aya angi na none handu hakinyire rege ikiambia na miaki no ndeka mathabu makwa na nie ndi ni turongeria haha ri ndeka mathabu makwa njenga ngona atiriri ona tugithiaga rege ona tugika maundu mangi ma BBI o uria njugire tutiriende ukonaga taru hara tukinyite waigua hena handu habite gukirwo hena ka blackmail karathie na mbere ugakoraga tukienda gwikirwo kaundu kana kaundu gakenda guthi na mbere ri he blackmail ikoragwo iho tumo support rimwe no iguaga nginya andu aria twari nao rege mari BBI ni andu aria mari BBI ni ukaigua muthenya umaiga ona no turega support BBI ni in any case it is siracoka to the mountain ukaigua this they have been that discussion let us also be very honest with ourselves ukona ni kona relationship ira twinayo na andu aya angi it is based on hekindu mundu arenda kuma kwi mugikuyu he haria ndenda ku positional na ndarega kuigana wega gahiana tai ndiraguikiria moko but going forward onokorwo BBI ni goka and true to the word tani jikarite haha thika ni gakorwo egitinio which is also a plus for me but the question is how prepared are we tuhota gukorwo tuge BBI ni goka kuhetuka kuringana na uria you know when we were discussing BBI it was in 2019 2020 covid ikigira BBI ikiamba kurugama irarugama riu nyingi turamiona ni acokio na county assembly nirahetukana miaki minene muno gatagati-ini kau turona tuharanio tuiganona nyingi riu ni turaigua ni rathie bunge. Can I tell you Jenga, we don't know the fate of BBI even in parliament as we speak right now. Because I highly doubt whether people now are speaking in the same language as were speaking earlier. On the other day, okondira thomire riria muturi wa kiaraho etago no muturi kiaraho uria kigano akiri kuria araba kuga kamite ya bethie mabe makaiguane on some issues. So I really don't know what will happen when it goes to parliament, or I really don't know what will happen when ima bunge irorete kwi Wanjiku. Na how well are we going to send it to Wanjiku for Wanjiku to understand it? Eredo. Because I want to tell you, Michael, something that is going to happen. Thika between 2013 to 2017, amount of thika, but very soon, to no direct gite gya kwa gya thika back again ri. He handu ha gukinya ona munyu umwe nake. He handu ha gukinya interest ya national ya asia bethire ikoro ya mi
politics situike local, siaje gutuika local one more time. And as days are going, the local politics is about to hit one more time. Tondu andu aria thirona ona aria ringi marapushaga BBI ona kana aria marari speaking very strongly about BBI, riria rinuka gicagia korehe na mundu ramubinga na ni athiete muno ana kinya ku ndarare kwarieri he andu ari kinya ambe atige interest yo, ambe atengerane na interest yake gitigi yake ugakora ni gitigi yake. Riu ukona ati tondu ni ukuri kinya micemanio yaje gwiko ya matura wona BBI ya kiuma National Assembly ni rigicokerio Wanjikuri andu aria marithia go champion nona munyu yo to nake toni atukire ru candidate ru ti wakiri ni ti candidate ru nyenda kuheana na reality at the ground. ino nio iho riria gukinya uyu twi nake haha riria gukinya tondu ni John arenda giti kuria na ni John arugama na tigiti wa Jubilee athi maita matatu erwo tutirenda BBI haha ukageria kumwira hingure kau kanuma ringi akendie BBI arege akire eherere na nyamaze as either as good as it was as benefit, because like Wakiri has said, true it was coming to add constituencies to Kiambu. Turogagiriro we at war. Turogagiriro tutukenye sioke 18. Na sirokaga ni ndo nima kurehe besa musie. Another question that is going to come, and me Daigad Reda Kwaria, the honestly speaking, the next question that I want to ask, BBI neoka. Taru yabete kuhigo because of the COVID situation that is there. Because even if you are going to address, who are you going to address to tell the things? The situation is very yes. And I also want to tell you, we don't know for how long this third wave is going to push us at until what level able to push. So Jehovah. Because we don't know how far we are going as we are pushing. Because by June by this June, but the way things are going by June, I don't think it will have reached there. We also don't know until what time the lockdown will be there. We also don't know lockdown ya hikuruo na COVID yethi twambiririe misemanio ya ja. We don't know how well we will fare in terms again of COVID. Even because you know once you're doing major rallies, you interact a lot. You don't know how to. We actually where we are. Presidential elections in America. COVID. It was very tricky on how to maneuver things. It was hard. Because of how things were going. Even right now with the BBI, yes, we know it is in Parliament, but I cannot even, Wakiri or Mr. Kanyu here cannot conclusively say and by what manner na wona ya koro itahetokete itareheto kwe Wanjiku by August. Me, that one I want to say. No hermwe wajatete the last meeting I was with you and Waihura tuwari na muthuri ura wetagwo Paul ura wa BBI na hedio nie kono soke archives cianyu. It is me who told Paul when you are there, you are the only team that can be given mandate to go and execute BBI because you know better. Na hedio ni aregaga finally giona president niga niyo maguthi na mbere. Now this is what I want to tell you. Oko BBI diga korrekinye ile Wanjiku, and I'm looking the television saying this. Oko diga korrekinye ile Wanjiku by August. I want to tell you, you will forget about it. Why? Everybody who want to become a candidate anywhere will have left the station to go and look for their own vote. Because by August we got to 1 year to the general elections. Mudo the already president agakoro busy agitia gite giake gia president tondu gite gia president tikia kwanyuja ni kia fururi mundu wothe urenda ta gwito gite kia governor or senator no ginya gakoro ni imagara tondu Kiambu ni ya constituency nyingi na ni vast. So ugakora andu othe ni maja kugia interest ige, even the people who are the executive right now heo makenda kuma executive mede guthie gutengera kuria ko yani to vie for seats kuria mashinani nikona ni interest ira turari nayo all of us conclusively igakoro ya hiana tayaja guthie thi. So whatever that need to be, the question that we need to ask Jenga, and it is very important, assuming that BBI does not pass or assuming BBI will not be there, what way forward do we have as the people from the mountain, knowing tugathie resources sie guderu
nituhinyagiririo in terms of equality resources cikishio tukoragwo tukihinyiririo. Where will we be tugithie gitege kege in terms of no tugakorwa represent interests of the mountain? That is a discussion that we need to have moving forward. Na no urikinya handwa twire wona twathi twe spirit tutakaangwa twaraga kwaria na mwario mwe to the mountain kurehe issues sito at the table tutakuja kukaangwa na tutakaangwa kavu oguo tukejo dry nikora ni twagiro uko it is true no right now I don't dimakaga muno because I know Uhuru Kenyatta is still at the seat na tutigehigererio that much. But let me tell you, we don't know the fate of 2022 even with this judiciary this looking for chief justice. These are very important issue that we need. Ona tukeragia attack kwatakana kana we wa mweno yugi nituri ikarathi tusireta twe nyumba turaga gusireta twe nyumba. We are in a fix catch 22. Mike kajuga terere Mike na mheshimiwa arauga wathie kuria andu eri atatu guo mokira makondo waturehe icio cia bibia ati gukira we usarie tugite na dramero horo wa nyamo ino. Mike niturawethire horo wa kuregano kwa BBI na judiciary na maundu makonaine na munene wa bururi tondu kwai na maundu maingi kwanjiririe na kuonania munene wa bururi ndari bata na ndari handu arokira na ndarateithia andu a Mount Kenya region. Gwituika mitaratara ria rarehe kwanjiria kinya formula revenue allocation formula ria twarehagirwo niguo tuongerere mbeca niguite haha andu makihurana nayo tukihurana na BBI na maundu macio mega akihurana na akitukanio hau giundu-ini kiu no ngirora tha ici ni ngwirire andu aria marorete na kuu riu marainika magicoka na guku ndina mundu umwe warugamite na kwina record augaga BBI can wait BBI can wait BBI no yeterere tha ici murango-ino wa Jubilee akihoya tigiti wa Jubilee na ararira akiugaga we ona ndari ma Jubilee ona ko umwe arugamite independent candidate githurano gikirari ho arugamite independent auma Jubilee aguthwo nomination to aguthirwo niko inange wega biu agitengera independent akiguthwo niko inange ku no tha ici rega ndari ma Jubilee na no ndu gikikorwo independent na we Jubilee you know legally speaking no ri arauga we ona ndari ma Jubilee na ni member number this na ndari akarania muneno ndari ekondu kona na no raiga BBI de handu irokira akiuga handshake ti njega akauga revenue ni tuthie win andu othe ni maiganire othe na article 13 nigugite ya kiama yugite kindu kiria kingituma ukorwo kingatwo kiama ni guthie na mwerekeo utari mwerekeo wa kiama ungirugama na murugamo utari wa kiama kia Jubilee na party leader wa kiama no hetwo hinya wa katiba ina article 9 ya kiama ya kuhe political direction kiama atina kiritikirio kinya guthondeka coalition na kwaraniria na coalition iri ingi na ciama iri ingi ni etikiritio na hinya ucio wi katiba-ini ku mundu aigane Jubilee na akaria na mwono wa kanua na mwono ni tugukimona mari oho njugi atiriri tondu Alice Neri is very pertinent. The truth is abunge ni amene that's a fact. MPs matiendetwo ni andu aitu ona andu aitu makihura ona constituencies extra ici roro cirongero marori atiriri ciuke ningio moe mekio maundu maria mekaga. The reality is mubunge ore wikuo bunge omuthi na aria makoretwo kuo for the last tatamu ta ithatu uguo ni ma disconnected na andu completely na andu monaga andu acio ni mikora ni andu oru ni andu akwihenda ni andu akuguria na kwao na BBI project meka maundu mao makaria mbeca icio. That is the talk on the ground. Dura mena atiriri nturongero ingi 70 makoria ningi tuo ya andu angi igacoka twist igatwika atiriri ici 70 mumenyeru no muongererwo magoti no ngenda maundu ta macio Mike. That is the story right there. Na nikio turauga atiriri andu awendi mwega ni magone kwariria andu aitu andu na mariga wa bunge yothe ni yake tondu kurero gugura andu makeri na kuno he maundu madropa gugura ni very dangerous ko igwa mundu gari muri korogwo na bunge ina level 5 ati nyumba no ya batiririo bunge andu methi andu ange me first floor andu ange me third floor marorage hard speaker hari ari ati gukoro na stairs kuingira bunge raia aigwa maundu macio ri yatara mu bunge ora mariganitie nake haha ari ona projects ya CDF araigwa heaga mutumia wake heaga girlfriend heaga murata wake heaga ki na matimuonaga na kwage gathina ndungimuona wamuhurira thimu ndungimuona ofisi yake utiritagwo kiundu kia wana muno ngakiuga those are the things itumite parliament ira twina and we have to be honest with ourselves
we have brilliant members of parliament. Maatho mao na turari horo wa mona katiba ira twarehire 2010 ungitara maatho maria thondekeirwo kuma hindi yo kumirutithia wira ni andu very brilliant na ngurire gutire judiciary na gutire executive mirutire-ini ya wira without the legislature. Maatho macio matari ho gutire ndungithie na mbere. Approval ciothe iria ciika ukinya cia budget kinyona icio turaigaga cia kuongerera maroni makombo ni infrastructure yoke ni National Assembly na ni Senate ni bunge ka maundu macio mothe gakiuga atiriri that disconnect iyo niyo yokire na andu marega ku explainirwo wira wa mubunge tondu andu aitu moe mubunge number 1 ni charity ati ni uri uthiaga akiururaga akiheaga andu mask akiheaga andu akikinyagirira na kinyagi marakabara ukona mundu akihura bara na ivu ina no wega ati ucio ni muburu acagurwo tondu ni areka maundu ni arona ni areka ati ungine arathiruka akikaga ati akiheanaga irio kwi homes ya andu aria makiri na disadvantage na mundu ucio mwene home ucio wigite home agirwo mambunge ndagicagurwo we mwenyewe na no urarera ciana iria cihonaga cirora no ndangiheo kura no uroka na mbiru igire cia muturi agatuika ena entitlement ya kuheo gite kiu ngauga mubunge eherio hau ha charity araikio ha guhe andu akuru besha maigane ciao abunge ingi maigane besha citutiganenie haha ici mutingira ciona na atumia acio na athuri acio rika riu ri amiaka iyo ri ungimera maundu ta macio mariugaga tweherio besha ni ciakate wa gatatu ni CDF. The first thing the next generation ya members of parliament must do ni kuheranio na CDF 100%. MP na Alice ya mheshimiwa my sister nioi MP akorwo na committee etagwo constituency oversight committee. MP ti member wa CDF committee no matwikire ni ta colossus maikaragira CDF uguo kinyere hatch matimeharagira such that on a gwathio ground andu mauga turenda gwakirwo irathi mubunge kuringana na contract hari guthie na mbeca hari kuonekera ri akauga tuwika giki na decision yo ndingi overturn matches the committee yake independent yago no ko independent ciaguritwo ni panel ya selection panel itongoretio ni DCC ri na mundu gitumetwo second to thini wa constituency ni treasury fund manager ri nduge na makaheo hinyongi ati ona committee no yathugundirwo haria na njira professional no mari mihitukia bunge gakiuga those are the things we need to change moving forward niguo riri mubunge akorwe focused agokaga ni wega project ni acitware haria ni subject to through public participation adu no maigane ici ni itwaro ndihitukio ni implementwo mubunge ni oversight ku make sure maundu mareka atia ndiki na kuga atiriri ndorete kamera eno ni tugukorwo referendum because maatho maria macenjagia katiba there are only 3 articles article 255 256 257 turacenjia katiba eno na article 257 popular initiative na katiba is clear irauga ati as long as bill ino eho ori hana ni hitukitio ni minimum 24 county assemblies inyihite itanyihire county 24 na twakionire ciokire cigana from that point on na deda hakuka niguo tukilio horo wa National Assembly na Senate gutiramakania Senate megwikatia thini wa bill ino iho na niturakigwa we are happy turagwa bunge ne committee ni racemania niguo ciandike report niguo gitwaro both houses kugo from that point on katiba irauga no muhaka to as long as ni ahitukio ne those 24 county assemblies inyihite muno no muhaka ikorwo gitwarirwo raia neno ri ona korone mahitukie National Assembly na Senate maigene mamehitukia bado tondu ina provisions iracenjia uria bunge kuruta emurutira wa bunge wa wira functions of parliament tondu riria gwatuika the doctrine ya separation ni interview na ori urakora kwina mundu etagwo prime minister kwina ma ministers na ma MP kugo mundu ena ikara cabinet na bado no aroka ko legislate etondu acaguritwe mo bunge kugo mwikira wa maundu wa bunge ni weka atia that one only ona tutegwethera maundu maigiri ati murutira wa wira wa bunge no acenjia functions ire tondu hakina executive authority thini wake wa legislature ni gutuma tuthie kundu gwitagwo ki referendum gauga all these delays yorona na ndore kamerera jugi atiriri cirokire na ukaigwa andu makigeria kureha interpretation ya article 89 ati IBC ri ni yago no ugu akire ugire IBC ni yago no kudeal na oro wa constituencies. The truth is Mukenya Junet Mohamed Mike Jegaha na Alice kana mundu rioge no athiru cio na cenjie katiba tuheria IBC kwa ikoro ni turonire constituencies ici ciagirwo ni gutuika
ni twarora population quota na mararora marauga aiko population quota ni 130 less or plus 30% rural areas na constituency ya kawaida ri itari rural kana itari urban ri niki kiragiria mekire thini wa nyamo ya katiba mekire nyamo mauga atiri constituency ici tondu article 6 irauga Kenya igaitwo into 47 counties mauga atiri nyamo ici iguthie counties Kiambu ino ithathatu na nikurora marora constituency account ya Kiambu 24 million divided by 130,000 people ikarehe 18 constituency point something igakikirwo to the nearest constituency 18 na to how to icio ithathatu ciongerereka ri ciathie ku itiraiki ogwa te mundu ro kunyita yake anyite aikie muhuko irathie kuringana ningi tuthie constituency ta Kiamba ina andu 250 kana there about iyo ngiga maita mere ni 25 kugwe ira fall within limit yo tuge tondu hena deviation ya 30% Noru Kiamba na normal constituency degikiro ni urban na degikiro ni sparsely populated kugwo ri ni fatara constituency cigana ndiguthie ati kuria guthie ona guku yareho guthini wa county ri ikurorwo icirathie ku niguo ri ABC giukari yugi atiri inywe haha na tondu murauga ri no tumurutire ka sublocation kamwe kafete kuria kwanyu goke mwena uyu no gatwarirwo raia morio ni turenda kumucokia mwena uyu mukuona ati tondu sublocation is the smallest unit ya delimitation ni tukumucokia handu nganyo baigiri ithatu genywe families turenda muke mwena uyu mucokio muno mutuike Kiamba niguo ihuriririe na ira ihuriririe niguo services mukoreru ciki hatia na kuria kafetete kuhinyirio ngauga andu aya mena macenjetie watho mocenjetie gikatiba na makahuthira katiba provision iria cietikiritio na maundu maria metikiritio makaigirira hau IBC no ngimigwa ni idle talk tondu na matigithite igoti-ini kuga ati he undu wao na ino ikukihutitio ngauga atiriri andu aitu ma focus memenye bunge miario no radio tha ici ndonire kinya senior council orengo na andu angi makigeria kurehe ati maundu matari ho irario ni undu wa constituency iria andu aitu Mount Kenya region maraneyo aikoni iraruirwo guo ri ndonire kinya raira ki promise andu akiri akimenyaga it's not possible niki kiratuma inyu mutuike no musi reject niki andu marona cinjaga mwena uria no ithu andu aitu matiraciona katutangiuria niki giki tutarona wakiri nawe wega waku ni ati hatiri giti dire drive wa declare hatiri giti dire drive wa declare oguo munyiga ni uhoro wa ma na ni right ya mugikuyu gukorwo ena equal representation in parliament ito equality of the vote equality of the vote yori nikio guthi wathie githumo the whole of Nyanza ri kurogerero ite ithatu igereke githumo tauni na mweci aya tondu guo niguo population ihana tungithie njira ya IBC ri na ndigwirire population quota ni 134,000 twina danger ya kuruzi ite ige ithatu Mount Kenya Kikuyu land wathie kangima na mathioya itikinyetie population quota koguo mathioya na kangima no mwakacinyitithanio ringi na kuria kwa mheshimiwa Kioni na kuo no ungioya ungithie guku gwa kiri kundu gwitagwo Nyandarua Kipipili Oljororok na Ndaragwa citikinyete population quota koguo mwe yayo no muhaka yure ndego tari Ndaragwa ikura haya wathie Nyeri Othaya Tetu na Mukuru-ini citikinyete population quota koguo na kuo ni gukura ki no ungithie na population ya Murang'a which is 1.1 million people 1 million na it's about 1.1 million people ugania na 134 Murang'a ni kuongerera gite kigana kimwe koguo constituency teno ya Ndindi Nyoro na ndio amifigaga ati Kiharu ina makeria ma 250,000 people agerio wekate na mundu wa Kiharu ni agukwira atiriri andu amathioya ni mahayagwo mbeca cia basari nyingi gukira Kiharu ito mathioya ni nini na kange mane nini ungirikana mathioya atine irio kamotho ni kamotho hari ugo njire mandari ngiria kamotho agitinirio ni moiga hake so tungiaga guthie na njira ya BBI ri Mount Kenya ni kurusiti cigana ndauga twina population guku kire-ini tuguku I mean parliament we have less than 20% representation with a third or 30% population of this country so Mount Kenya it is in the advantage
na to oguo munywe ugathe gutinyu atetwa rugore kurukuru constituency rena andu nyingi muno ri and which iria ciekwo Kiambu ni Kiamba Ruiru Thika na Thika Ajuja Ajuja icio nä cio ciro tondå kwä na andå aingä må no na rå guo mwongererwo MPs kå rä a mwathiä mbunge må gä ka voti ya kå gayana mbeca rä gå tirä hinyagä rä rä tå hinyagä rä rio tondå kura ya kä ng'ara å rarepresent andå hakuhä 500,000 na ya Ndware akä represent andå 33 kura yao nä yo ĩtha gå gä kwo guo kana gå kä rwo atä rä rä uyu kuri gwatarono na andu ri king'ara gikoragwo na kura 5 niguo gukiigana otherwise ri ni ithuĩ tukoragwo tukiatiririo Kiambu ikiheo bilioni 9 ri ina 2.4 million people ri thibitari ya Thika level 5 kana Kiambu ina Kiambu town ri irakita for 2.4 million people riria thibitari ya level 5 ya Garissa ri irakitira andu anini gukira constituency ya Kasarani tondu ngithie Garissa ina andu kindu ta 750,000 Kasarani ina andu ingi gukira ku no thibitari ri all the mara depend ino ya thibitari ya Kiambu kana Thika na to andu a Kiambu andu a Murang'a ni mokaga Nairobi andu a Nairobi to ngithie Kiambu ta ngithie Kiambu thibitari ukore andu aria makuma Isiri me hau uguo ri ukishiri so resources no muhaka follow population tondu resources cirandi so Kiambu ri ekiuma kuma milioni 8 ituharirwo milioni haku 19 ri ito mundu wina ngomo ngiciria ati aregane no horo ucio tuyoka kaigwa atiri but the question is nduka barabara take tutiki atiri ugio riu Kiambu to ni ndimio wega niguo maitu umite na riu ngithara heka barabara kaumite handu hetagwo Ikino gakagera karia gathie kinya Riuki kabarabara mabu-ini kekerirwo rami tene muno na gakorwo gekworu no riu ungikorwo resources cingiongererwo kwi Nyoro ri umenye kuongererwo bilioni ingi 10 neguo ti mishara kuongererwo koguo korwo mbeca iria ciraheagwo mishara ya aruti a wira a county ya Kiambu ri no ikuheo ici ingi bilioni 9 almost 10 billion cionka Kiambu ri ciathondeka mabarabara pau mabarabara ona timekirwo rami kana magithondeko magirindwo wega ri ni service irakuhiriria wananchi tuthibitari ri mbeca icio ningio twoko horo ucio kwa kuga ati ona mbeca ici resources ciatwarwo ku 5% yacio cigathie to the wards every ward Kiambu ri igukorwo na kindu million between 20 and 22 million shillings per year in 5 years ri icio ni bilioni 100 ciukite wodi no kiuria ni atiriri na mushimwali no akoworia kiuria giki wauga angikorwo ndugukorwo yukite kwi Wanjiko biogas and you know why I'm saying this because of igithurano kia next year things are changing hindi atwekaga BBI hindi akwarirege tondu iria ndirikanaga yari iria yashikire biu yari Meru ri iyo ni tayo yari iria riu yari nigetha riu maundu ma mangi moka gwikari people were speaking in one language I mean people at the top level riu ni turageire iraito one Kenya kana the alliance alliance ino ri imahianite riu ndiraria ma imahianite ta maenda gucukuma Iraja neguo tondu alliance ino ri ndikina Kalonzo ndikina na Mudavadi ndikina na Wetangula na Gideon todo politics is about perception, what you perceive. Mwana wa Raila mwana tai thirikari mwana ya alliance ri ukona makabia stress. Now alliance mwana tai Raila ekiriro ri makabia stress. So ukona andu aria the movers of the BBI ri aria mari strongly moving it ri ukona ni tamabite kurugamira mari othe na nikyo ndoria kiuria atiri if it doesn't come by August what will happen if BBI kugigithi guthii uguo tore irakirite tore handu turakinya irakirite before buge cia county ciwerereri ithie thiete uguo ri kana
ege kinya yuge ne ya kinya nyone tare kanyui ndirahia tare ndira prepare muno ri joke na thuthari so there are so many things nĩũndũ wa gĩthurano kĩmwe kocio gĩti 2022 it is better now na ndacoka now that ithurano nĩ cia next year ndakwĩra ũguo na nĩ ndĩrĩ gũkũhe example andũ acio mena kũnja ndĩrakũhe na mũrato wakwa tũriganĩtie nake ũrathiĩ kũrũgama kũra gũkũ kwao ũrathiĩ gũcinda na aranjĩra nĩ arathiĩ gũcinda ndakũra ũtwĩte na ndũgaikare o ũguo tũhiana na waki ũguo tũhiana ũtwĩte na ihenya things change when you go to the ground you find things are different. I will tell you something else that is different. Even when we are speaking about BBI, our economy is doing very badly, not ours as in Kenya alone, the entire world. Things are not right. Tajiratere mundu itawo kanyui witu ugithi kuria kwanyu kuhoya kura yaku no kihoya BBI no rariria andu materiga kuria. Right of reply? No. I'm just giving an example. Just giving an example, Ojenga, of how things will change. Because new way to run, we see how we will next year at the national level. Many things will change. Kurekinyaga ona munyu ya Kenya few Kiambu nere da constituency sio Gerero. Here on the other hand, few nere da gutuka mujumbe wa kuria kwao. Here on the other hand, tu ora make that decision ara make no Wajiko. Wajiko ra wikura mashinani. Na Wajiko ra wikura mashinani ri da agiwa gatora tura agiwa haha. Agiwa kuringana kana farafara iria rainukira nira mufeva agiwa kana biashara yake nireka wega agiwa kana kwao he andu mararwarire maraga NHIF ya guthi kumathondekithia agiwa na kana ciana wona thukuru ya hinguro ciana ciake ena school fees ya gucokia ciana that is the Wanjiko who toroni ne jone ajikagiria kura ne jura Wanjiko wagiwaga taruko githurano no gikoreke ngwire Njenga ajube mageinuka tondu farafara ciothe ni thuku na ni njuru muno. I am telling you right now taru ugithi kuria gwitu thika ndiakuitwo ndathire he murata wakwa wetagwo slow but sure athia na boda murata wakwa kuria thika tukihetukira farafara ya kuruweta ugithi muthiete munyu ni mugunda neke ni amenya mbura ndiurite ni hindi renda kura so they go with what is there. Can you imagine tuhinguriro May end of May tukihinguriro ni kwa hingurwo ri kwiro BBI ni acokio mashinani ujire no igakora we Njenga wikara nduikara guku ikuru no inuka gicagi so you know the people you are interacting with. Also timing is everything in everything. Timing re ino ya BBI nikyo ndakora ni ndaria hakwa if nothing is done by August and you are here wakiri and you are here wakiri knowing the goodness and whatever it is coming with we are in a very headache tuikirie tucoka August wakiri by August ni possible nituko na referendum mauga ati beyond the shadow of doubt wa nituko na referendum ne gucokia ni kiuria ni ati ni gukorwo ikunyingire no turicoka tuke turania atiriri ithurano ici turaria cia 2022 ri ni gakorwo kuo kai tuikirie Nitabarira ya kimuri ni session ya Inoro TV na tiri rutangaja no tuthiete wega. Asante sana mundu witwo Njenga Kongo ukauga nema Alice oiga ma ati when we see other leaders from other regions being quiet just know that hena muthako turathakirwo na watongoria aitu metoro pio makehenio akauga atwerora kuria kuma kwa bari ya Kihara. Asante sana na soko kauga the retired CJ was seemingly reserved. We need a CJ who is a team player, negotiator and a person who reasons even outside the law. Kauga Maraga simply did us an injustice and he always mourned instead of being a team player. Negatho nyingi muno ati agikoro by August de gukoro yukete niguo Mheshimiwa Ali Sarauga ground BBI yakoro ndirehetwo by August turiganirwo tuthi thurano-ini
kwina maundu maingi muno wakiri meyumiritie wa mbere ndronire IBC nao ni ite iria ciekuo ciagiro no korwo igithuranwo andu meritwo ikiai ukai ni turenda andu haya tume hau ona tugisaragia chief justice uria turacaria turirikane nyingi Supreme Court ina mathenya nayo no irenda gufilo andu kou twiha tukirekereria tugikiria ni tuge uhoro ucio wakiria filling up position as chief justice na Supreme Court judges she advertise at the same time so makirikia wika as chief justice ni mathenya ma Supreme Court ma kuihuri uhoro na gwa kuona ati ni kwa gazeti uhoro uyu wa IBC ikori committee constitute ni tugere iyo twagire kuona ni clear indication irathondekwo ni tondu referendum no mwaka ikoro iku because andu aiture keide mwere ati muge kwe gutire mundu muriragira no ithuĩ twiriragira na no ithuĩ tũngĩ rangira na ni tondu wa Rift Valley ni moyo uria gwathire na mbere 207 283 ni mukonjira no ungi waumira na kunjira agiuka guturangira kana gututeithiriria ati ni turianagira riu moge matutheire u no ithuĩ tũngĩgitĩra na BBI na benefits iria ciroka to the Mount Kenya region ri ciaga guka hindi no ngiri tucoke twage kugia irigithathi ria mugi kure kaumira riu giatiriri ithuĩ na ndauga mugi ko ndaria horo wa Mount Kenya arugame na tuge kura ici citu ciothe ri titihwanio kura citu ciothe wethe tugakorwo twi Jubilee kana igakorwo igitwo atia ri tungikara kiama kimwe ri benefit yemwe twi about numbers ita ni benefit ya numbers no twaga yukana ri our advantage ya numbers ni ehera one of the offices should create on BBI ri nigete kia prime minister na ero very clear atiriri prime minister akauma from the majority party in parliament kana the coalition thereof. If the 8.5 million votes cia Mount Kenya cingĩikara ũguo cikare kĩama kĩmwe rĩ macoke methega coalition kangĩ na njari prime minister is almost a given conclusion ati agakorwo umĩte gũkũ no tũregire no twekwo ũrĩa mũthũngũ okire gũkũ agĩtwanjia gũtũgayania na no ndakwĩria mũthũngũ aikarire gũkũ mĩaka 70 tondũ nĩ okire akĩrehe andũ metagwo ngati na macibo yake turehera mugikuyu akenjia kuhinyiriria mugikuyu uri ungi na nokyo by 1956 wathoma the British Gulag gikwiraga the whole of the population ya mugikuyu Mount Kenya region muthungu nda ku exterminate nikio the mari jera tondu uri otari detention na dari formal jera ri mari icagi-ini icio cia concentration camps for all manners ya mundu wothe urarora from maitho ma human rights tugikienda atia uguo muthungu atweanirie na kabira iria ingi citumene tondu kabira iria ingi itia tumenete before muthungu oke everybody aikarete ario wiki we coexisted with other communities no kiria kira atiriri by 1961 elections cia Regco akira tukabira to nini inyu mwetikira wikara kiama giki kina mugikuyu na mujaruo mugukorwo mu dominated for the rest of your lives niguo ma encourage nego maithondeka kadu no turore atiriri hingo ciothe tukaratiri tiga mugikuyu mwembu na mumeru wa resistire muthungu ri noge nituge kalejidi ne mageretie no ria moya nominate ru agikirwo Regco gutire rebellion yege yaumire kuma gwikiria from the Kalenjin community the history tugira ni ndurire ire ko ciari collaborators na muthungu twari uhoro wa ma tondu mugiku no mwaka hayo history yake collaborators amwe mari athoni itu ha meta guikamba na no kio giathire kwa borithi na kwa military nio mari ingi neguo kwari na baruya no githoma history ya guku Kenya ni ukuigwo ria hingo ciothe twatũraga tukihurwo ni baruya zimatire makoro mari ara thaitunari naona wathi nao we the civil service nao makirikuo na wiki iuri mwenda o ria muthungu okire agituma kabira iria ingi citumene riu ni twamenwo na ithuĩ tũke twĩmene
haria tungikorwo tukihuthira strength itu ya numbers niguo at least to make sure twina enough representation in parliament okorwo ni tagete kiu uguo gia kiria kia prime minister tugikorwo at least tungikiaga ici ingi kiu no tukione na icio ciothe ciku happen because if it's done during the reign of President Uhuru. If perchance somebody else comes there na ni umenyaga miaka 5 ya president uria hotaga kwenjera miri twi handu hairu na ajuge tutige gucira muno tugiciria uhoro na wa bunge Central Province Central Kenya ni yoikaine ati MPs 70% minimum mainuka na kuinuka mainuka koguo tutigatinde tukimakio ni aria meho no aria mageka tucirie twina andu the BBI secretariat must find alternative people to sell the BBI to the ground, not to depending on the current members of parliament. Andu kuritie right of hiyo na ne hokire hacoki no akiri na ruga atiriri number 1 kwina time ya BBI tondu ona he undu turariganirwo ati ni gukona delimitation by the delimitation need no gitwecia time utwire IBC yes itenira kiriro itenira tagathirwo timeline isi hana na niho ha mheshimiwa Ali Sarori kauria atiriri time we hana babe tugia atiriri Mike quorum ya commission ta IBC ni andu atatu na nikero na kinya nirekithia by election na ni si watho-ini kuo no gwa IBC hana ri no ikithithurano by the way ona iciroka na ni gwikithia referendum na ni gwikithia maundu maria mothe magirirwo kuo ni tutige kweheria hau mutaratara turirikane atiri ici ni itiira iurio mathenya maria matigirwo ni aria makirizainire na angi makiura magithie ruraya ici ni cio advertisewo cithie na mbere na gwika ate na kuihurio Supreme Court bado tulio safe tondu na Supreme Court ni ikorwo properly constituted yago no ukona jaji atano na makiri ho atano no akiona ru ni megucoka makiongererwa eri niguo makoro mari mugwanja incidentally the only time Supreme Court no ikona andu anana gwikorwo no anina miaka 10 na bado dukinyetie miaka 70 no thina na mbere na gusav no ru digwe cia tukinyete hau juge icio ni gukorwo ci properly constituted kugo hati na thina icio iro na iho igi take time nirafatara time nino etagwo delimitation kana uhoro wa kurora uhoro wa mihaka ya wodi na constituency na kuongerera wodi kana kunyihanyihia na uhoro wa ukirora mihaka ya constituency na marito ma constituency ana article 89 ya katiba no ndaigite ha last time ria twari haha ni tororete kana ndora make draftaga bill ya BBI makiona no ithi ugwecerithirio no managi matukoragwo namo koguo provision ile thini wa katiba in article 89 yugaga ati kungioka uhoro wa delimitation kana gucenjia mihaka marito ma constituency na wodi kana namba cia wodi through ukiamend katiba toria tureka wakiri ne ugire IBC ndingiongerera constituency ne mwe kana enyihie no ru BBI ni rongerera kugigia na maundu ta maya megwikika tondu twi due delimitation ni eragwo no makaiko miaka 8 ithiete muno 12 kumaria twakire katiba yo yukire no jeru utwike mwacenjia githurano gitigitie mwaka umwe uguo Ali Sarauga this is true indo icio ciothe mwoka nacio itiko factor githurano-ini kiu kiroka no ru ala draft akatiba eno a billion ori makiona hau kugo ni ma exemptire billion no makiuga no maundu maria megwikwo makonaine na billion ori constituency cira create 70 itiko affectwo ni timeline iyo magicoka magicithondeka makiuga uhoro wa delimitation IBC kuheo mieri 6 kuma riria tugahitukia referendum ikuheo mieri 6 ikoro yarikia mutaratara wa create constituency ici kuga igwitwo atia na boundary ciacio ni ici kinyete hana haria hangi na mutaratara ucio wothe utiki mieri 6 ndigakire hau na niguo cingire githurano kugo we are within the time. Number 3 referendum ya muthemba uyu irafatara gicunje kia 20 kaigana 20% ya andu maumire maikia kura whether ni ko oppose or oppose kana ni go support or support as long as ni koimira 20% ya andu ri gucia ni thini wa minimum of 24 counties twi sawa niguo tugakiga atiriri ino as long as onegitukie na mundu umwe simple majority no rena requirement atiriri ikorwo ni kwaimira gicunje kia 20 koigana out of 24 minimum 24 counties ni maimira guikia kura one way or the other oria mari vote yuti caro kura igitaro gukioneke no wikire na nyingi ni amwe na wa yes kana ni amwe na wa no ugakiona ni nyamu reasonable wagatatu na gwiciria in relation to this ni ati
andũ othe marathie coalition ino kana ĩrĩa gĩtwanjĩtie na ODM nĩ arũgamire kiuganĩra support BBI ndĩrĩrehera BBI ni ya focus na makĩra MP yao ma focus MP onathie bunge agĩthie mũtaratara akiuga ũrĩa ariuga bunge ri no bado nĩ akĩgaitĩtwo nĩ kĩama ayo kina Mudavadi na arĩa angĩ othe they are supporting BBI marigo nao nĩ mara support BBI no intrigues cia siasa ikĩrĩho so I'm believing watu ikane twakinya horo wa campaign BBI ri me ukorwo me mutaratara omwe wa campaign BBI ndikuona ta he handũ ikwa affect ni coalition arrangements iria irathi na mbere tondu all the like a song mariga tuhitukie BBI and to Mount Kenya region our people to me and rego go ndina gitio kinena muno BBI is very important to us ona kava tu discuss hiyo ro agithurano ya 2022 tuhitukitie BBI o haria gokira o muthenya uri hokira it does not matter like BBI to focus na tondu ino ni wega tuma tutige guthie kugaga serikali saidia governor wa Kiambu ena uguo my senior uga ena mbeca ciake agekira garami tha ici governor uria wihore na uria ukoretwo ho kuma hindi ya kabogori matiri makona mbeca iria makona cio ciothe largely ikoragwo cia recurrent expenditure ona tha ici governor hanyoro ungimwita hana ni uri mwita miradi ira rahingura ni through Kenya Urban Support Program ya World Bank true yeah ugakora ni mbeca iria cia municipality boards ciheanĩtwo ni World Bank through that program etagwo Kenya Urban Support Program icio ni ciorona ukaigua ni ahingura faragano ni ahingura farere ngi thitima ni ciekirwo guku tondu ni bilioni 2 every financial year kuwa iko ni kurenekana maundu macio through this program ri can you imagine tungiongerwo bilioni 10 through BBI ino roka tuongererwo county mandatory ciheagwo 35% twakiuga maundu ma nimo twagwo ni kwariria andu aitu manyite na tumere atiriri gwakinya githurano mukeheria ma MP macio mamunogetie mweherie biu na mutikanoge ona acio ngimoka ningi tukeheria no njuge it's very sad ati he andu mararugama atiru na BBI no nio maraugaga BBI can wait I think iyo ni kwende thuthurio muno na Mike na twakinya hau ni tukonania ciuria nene muno mundu wothe urageria gwetha giti tha ici kwanza taguitu ni ndo by election na ni araugaga BBI can wait ni ugaga formula ya win-win acio nio magicinda ona magicinda kura githurano giki kiroka magathie kuri andu acio marauga ati nio maratutongoria matongoria munene wa bururi ni meyungana ati nio maratwaririria tu ati nio mathie gutwaririria tu gusaina ati na sijui who and who na tutikinyete when the president is in office mundu ucio agathie gu celebrate na mwena uri ungi akiuga BBI no ri ona constituencies tikogererwo and that's a possibility tukakiuga andu ni mathuthuri oro wa kwendia BBI na no igwa akiria kiuga na Alice nauga yedio redio na yedio ni andu aria maredio na efigo ni andu aria marathi na mbe na kufiga ni kurituhia wira for nothing coalitions mheshimiwa Alice ugire ona isiroka ona isiroka ile sokaniria cio cienyewe hatiri onemwe ina vata muno na mugikuyu na nitrona coalitions igioka njeni gukongecerania na mheshimiwa Rigathi tontroni na kia umirite akauga turenda na ithuĩ tuikare thĩ twĩtage kuyu turania atiriri niki gigukorwo gi president atariho you know how do you meet with when a president that is ndramwikira mutaratara-ini agitongorie mbutu ya guthii kunegotiation the only point I can say na ni wakiri watinda akiuga atiriri guku kirima-ini ri kwina marigithathi Monyui igenda gukura atiriri they kill the maimire. Yes, I agree. I support. Let all the children come out. Yes. You know, ona nyumba ugikinya mucie wona wikana ka competition ga thukuru ka kaina ri ndwarage no ritho hingaga tondu out of them it will merge one. Even right now I will say let them come out and let everybody come out agitwetiria atiriri we want to know where we will be coming next year. True. It's a good thing. It's a good thing ukirate tufagwo tuikarite thi na no there's something we need to know about us ni kura twithakaga na ithui tusemanagia andu maigana ona andu makari onenda makari mogukoma andu makari onenda andu makari mogukoma ukaraga magatheti mothe sikade kuo FM because we are powerful people. Yeah, we are very powerful. We need to know our strength. Na nikunda kwira atiriri haha andu ayo thirona makigiritania na nikunda kwira atiriri kanyui na wakiri na muthikiririe na nie njigwa gacoka Michael Kagore nikio turahurira thimu kuga kaundu ndaigire when we are doing BBI don't think that these people don't know ni thira ukaguteithia they know
nio ya ni master siasa tuke champion niro tukihuriro makofi ri turahuragirwo tondu nao ri ni marorete itisi thano at the national level if you ask me. It was all about this. To them, it was all about these 5 seats. The seat of the president, of the prime minister. Ria ndikara nyumba ndore lineup ya Kanyui nyone ta itari ho. Ni hindi ukaigwa ni tuongereirwo ite. Ni hindi na nikio ndiraigwa how it was in 2019 as we go forward. Yeah. It is not where it is right now. Oni ugakora andu angi mathiite kumiendia maramiendagia matic backseat. The question is kana thigo kinye hau jega and time is really running na masoko ori atiri ni wako na ithurano next year na nyu aso ako aiga atiri MP ya mekuo ni amene na matirendwo ni tuthiete kura riu nyingi waji kuhara ikarite thi ati MP ni akongererwo thiku ithatu kana MCA ni akongererwo muthenya ungi umwe. That is then when you are going to see the rejection of Wanjiku. Na Wanjiku wa thiku ici ni maikaraga thi ginya atumia tuwe kuria thoko-ini maka discuss issues at hand. Taru he engineer okoro kuria wetao mathenge na mucoki kuria. Everybody right now, if it is engineers, they are ni maikara thi makaria issues ciao. Oko ni mawakirita mani maikara thi makaria issues ciao. Oko ni andu boda kwa ni maikara thi makaria issues ciao. Oko ni andu he address everybody across board. Nowadays know exactly what they want. Todo na maira mahigota tuhigeto ne covid matihigiro mundu umwe. Mahigiro mundu wothe. Taru tori ithuĩ tumia nĩ tũthondekagwo njuĩrĩ thikũ ici ũrakora reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Njenga nĩ kũrĩa njĩkĩrĩte gaka nĩ kawigi njigĩrĩire raini ngĩrĩte gacokia na thutha tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ gũikara thĩ gũthondekwo njuĩrĩ mũtinde mũroranĩte na mũndũ ũrĩa ũgũthondekaga njuĩrĩ nĩ ũgatũmana ũkareherwo ngũbia ũgekĩra nĩgetha ũgathiĩ. So every sector kuma njuĩrĩ kũrĩ arĩa mamwenjaga njuĩrĩ nĩ njũĩ mũcokete kwenjera nyũmba ũkamenya he wĩra mũhinge somewhere else. So everybody is discussing about their livelihood na ya ciana ciao na way forward. Kegatire munyu twatigite the BBI was very good. Kegatire timing is of importance. Then time is running out. Tondu ndakurate mundu wothe urenda kurugama ri ni arenda space yake ya kurugama. Then you see right now we have a president and we are listening to the president as we speak right now. No are kinya hando ageria gwetha wakiri ndiraike no ni hindi kuria haha rwaka ni hindi akireti andu thimuonererire tiganirio ngari ni ererire muthenya mugima amwaga ana andu now executive he mundu ina interest after the president urenda guthi kurugama kura mashinani weekend yakenda kumwetha wakirire ari mwethaga ndari kuo kura mashinani akihoya kura. I am telling you na coalition ici nacio cianyitana tondu riri twanyitana itwende kumenya BBI igithie hetuke ici thano ira ina apu igakorwo hiana atia nake uyu aya ODM ni mona ati matire raina apu ino na waya akina mona atiriri ndakura ati bayaga cia kureta hetukite na IBC na institution ya cia na Njenga witu ri tuko na shida tucoke thutha wa hema ni tucoke ithuĩ tuthi tukaria tuigane. Asante leo turikirie hau kiugo kukia mwisho ni tukagea na ithurano next year na ruo muno leo turikirie reke njuge ithurano ni tukugia nacio tondu ugo niguo constitution yugite the only way tugia kugia ithurano no president agithikire a state of emergency by whatever reason. So constitution ni njue ati abunge ona matingiri mahetukia muswada wa kwiongerera term yao. Gwetekania no ugo mheshimiwa uga agikuyu no mwaka tucoke thutha hama for a lot of things na nikyo leadership yo kagira haho guo tondu ugiarorire hindi ithe wa Karume atanetwo ri ni acokanagiriria kirima wagia na ngui ageta andu na tondu ni ahetwo gitio ri andu ni makoarezaga around him. That is a person that we are lacking. Uria ugutucokia tondu ona twamenana ona ukoro ni tanga kana kiro wereweke ithuothe turi agiku kana cia kuona ingemenana atia ndungemena uyu kana uyu no muhaka igwe at the end of the day your family to in a self interest na no kio twacokanirie andu makinyita na muthungu ona ageria gutugayania tukiuga ithaka citu ni tugwikate tugucokerio na tugirio uguo ni tondu akinjenga ndakwirie mugikuyu agurire migunda yake kuma kuri andu metagwo Ndoroba na Ikabi by 1903 tugikinya kuma Ngongu nigo tugohoro Ngongu na Karimatura mugikuyu mandu a Mount Kenya tutigetikirie kugayanio
kwari nyamu yo yetagwo gema na gema ya demonizirwo hindi ya Moi na gema yauga ati ni Mugikuyu Mwembu na Mumiri tukeria gwaturanwo na tuwetikira gwaturanwo kuu Njenga aitu ni gatoka. Asante kamusho utiro doge Mike Gaciĩ kana Kĩhara Dender Ward Mũcatha Cianda na Karuri andu maige thayo na githurano gietanu andu ni maumire na njira nene muno niguo tuonie ona mubunge witu Alice haha kuria ni Jubilee na Jubilee Dam na mugithuthuria andu aria murakenda kurehe rita riri tutingitura twikaga undu the same way na to expect different results no mwaka twike maundu na njira ya mwanya niguo zizo cikitwike ci different ni muweni no ndute wira uyu thank you muno. Asante mere kwa heri ni thank you muno ni undu wa this opportunity waikara ugitwitaga tukaragia na wambanaria na forum ici cia kuhiana ta turenda gucekereria tucokereria andu agwitu twarie twi mwari umwe na jokeria andu athika ni manyitaga guoko muno na ngamenda muno he mwiritu murata wako itagwo Frida ndirenda guthi gucemania nake daima haha ndimwire ni ndorete kuu ni njikara ngiroraga no kuu ni mucii ni njikara ngiroraga tondu tukigona ni ndi andu aria ndirakura atiriri aga sigutakinite ni irrigation kanike na project wena kuu kana na project kuu irathi na mbere yes ndona mundu akiuga haha yes na nikio ndiga atiriri ni njikara ngicoka kuu na tondu ni ngukorwo kuna nikio ndirakura Michael after August yathirari mundu wothe urenda giti tugukorwo twikura macinani riu ni kurania atiriri ngamba guthie ni twikira ari siasa. Asante asante ni ngatho nyingi muno Kevin aruga no ngiye tukinyiri hawa. Asante sana wakili Njenga, ngatho nyingi muno no bwani sogacokia ngatho Charuthi macoka kuri umageithie. Asante sana na all the best ni njui no tuika tukiaranagiria kabisa bro kumanagia na ha guthie na mbere ni ngatho nyingi muno mutindie thayo kumanagia na ha ndi mutware studio kuria Njoroge wa Githinji nake tayari muno gututwara matura-ini ngurikana ni njui no eguri tutwara nginya kuria JSC mena giikaro kuria Justice Duma ireri aragithie na mbere na gukihungwo mahuri kuringana na wira uria arakenda. Mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Asante. Niwega muno mundu gwitwo Njenga na timu yaku na nitwakena muno ni bandu mamwe agituthomithia na tugakihoka no tukanana na iwe nginya kiumia giukite. Ucio ni Michael Njenga na timu yake muri na mekoraga uria bururi wikaire kiuteti na maundu mangi magitiganite. Riu ndenda guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithari ria 5 ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Tukwambiriria kure mwena wa Naikuru kuria thirikari ya kaunti ya Naikuru iratanyo kwamukira matonyo ma kwigitira murimo wa COVID-19 nimo metagwo PPEs kuma kuri fegi ya Equity. Ndeto ndani na mwandiki wa mohoro ogwetwo Evans Asiba omwami ko hana tia rucine. Same case in both. Indeed, as you can see in that the history of that case was initially filed at Bwesiria tutirigua na egana mundu gwetwo Asiba move ya kuwasaidia madaktari pamoja na wale huduma afya wote katika kaunti ya Nakuru, hii ikiwa mara 3 visa hivi kuletwa kutoka kwa wakfu hiyo ya Equity Bank hii leo wakiweza kuleta hapa, na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule mmoja wa meneja wa Equity Bank katika kaunti ya Nakuru aweze kutuambia pengine ameweza kuleta ngapi na umuhimu wake, ikikumbuka kwamba Nakuru ni miongoni mwa zile kaunti 5 ambazo zilitajwa kama zile hatari katika maambukizi ya COVID, ikichangia kaunti hizo 5 kufungwa na Rais Uhuru Muigai mseme kwamba karibu mwezi mmoja sasa. Lakini moja kwa moja tuzungumze na tuambie pengine umuhimu wa vifaa kama hivi ambavyo tumeona kwamba pengine vitasaidia zaidi vita dhidi hii janga hili la COVID. Ukianza tu kwa kujitaja jina, pengine tuambie kufikia sasa mmeleta ngapi na umuhimu wa shughuli kama hii kwa wakazi wa Nakuru na taifa nzima ni lipi? Amarito makwa njitagwo Samuel Ongari na ndi manager wa Equity guko Naikuru, na umuthi tukite guko ni undu wa bata ni undu wa shughuli ina bata muno shughuli twanjiriirie mwaka ucio urathirire, tondu mwaka ucio urathirire ni twanjiriirie guthie kuheana PPEs na twanjiriirie kuheana PPEs last year no tuheanaga thibitari cia thirikari hari thibitari 68 na njugi ati thibitari ino turi haha umuthi thibitari ya Nakuru Level 5 Hospital
yari thibitari imwe ya iria twambĩrĩirie cirĩ mũbango-inĩ witũ wa kũhe PPEs na njuge ũmũthĩ tũkĩte ha rĩrĩ rita rĩa gatatũ kĩririkana atĩrĩrĩ kaũntĩ ĩno ya Nairũ iria he kaũntĩ ithano itũtarirwo nĩ Edison iria hudumu othe ya afya kuanĩrĩria mandagĩtarĩ na nurses na othe medical staff othe ya thibitarĩ ĩno nĩ marahota kuona PPEs na nĩ tũkũrũgama nao tũtigĩrĩre atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa marabatara PPEs nĩ magĩa nacio. Hebu pengine tutuambie kidogo, tunajua tumeona kwamba mmekuwa leo washirika karibu sana kuhusiana swala hili nzima la COVID. Tangu uwepo wa COVID mmekuwa mkikuwa msara mbele kuhakikisha kwamba wale wafanyikazi au wale wahudumu wa afya wote wamekuwa na nafasi nzuri ya kupigana vita hivi. Pengine nyinyi kaa benki mvuto ni upi, na pia ikizingatiwa kwamba leo mmeleta shilingi ngapi kwa jumla? Corona uririkane wega nĩ atĩ rĩrĩa COVID yanjĩrĩirie mwaka ũcio ũrathirire twarĩ with a lot of uncertainties, kana kwarĩ maũndũ maingĩ mũno matoĩkaine, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio he board ya formirwo ya Kenya COVID-19 Fund Board, na board ĩyo ĩgĩkorwo ĩna committees kadhaa na itũĩ nĩ kwagĩire na committee ya kũrora maũndũ ma health, na committee ĩyo ĩrĩa tongoragio nĩ Dr. James Mwangi ambaye nĩwe chairman wa Equity Group Foundation na CEO na group CEO wa Equity Bank, no tongoragia committee ĩyo ya kũrora maũndũ megiĩ na health. Na committee ĩyo mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũĩ nĩ ya mobilizire mbeca kiwango kĩa bilioni 1.1 cia gũteithĩrĩria gũsupport mandagĩtarĩ na mathibitarĩ gũkorwo nĩ irona PPEs, na nĩ tũĩ harĩ pirika-inĩ icio nginya ĩno ya include nginya family ya Dr. James Mwangi na Mastercard Foundation na Kenyans na other well wishers arĩa matũheire kĩgĩna to the tune of 1.1 billion shillings na mwaka ũcio ũrathirire nĩ twambĩrĩirie program ya mbeca icio ciothe cia cangirwo gũkorwo cirĩ cia kũgũra PPEs, na nĩ tũkĩanjĩrĩria PPEs ũrĩa ciumaga rĩ PPEs ciothe nĩ importaga tũkĩanjĩrĩria, no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ PPEs nyingĩ tũragũra gũkũ locally tondũ manufacturers cia gũkũ nĩ matwahotete gũtwaciwa ya kwamba no mahote gũsupply na masupply quality njega, koguo na ngarama ya kũgũra PPEs igakorwo nĩ icokete thĩ mũno, na nĩ tũĩ kiwango kĩa mbere kĩrĩa twaheanire gĩa PPEs mũigana wothe thĩinĩ wa Kenya kĩarĩ kĩa milioni 260, na rĩu ĩyo nĩ kuonania atĩ mbeca iria ciatigarire kũringana na ũrĩa kũrathiĩ no tũhote gũkorwo tũgĩsupport PPEs kahinda ka mwaka ũngĩ ũmwe na nuthu thĩinĩ wa thibitarĩ citũ cia public iria ciothe tũrasupport. Thank you. Basi Givinji uliomsikia huyo ni meneja Ngara akiweza tu kutuambia umuhimu wao kushirikiana kwa kuseme tu kwamba kiukaribu na wizara hiyo ya afya kuhakikisha kwamba vita dhidi ya COVID imeweza kufanikiwa, lakini la mno ni kwamba vifaa hivi ambavyo ameleta hapa itakuwa muhimu kwa huduma afya katika kaunti ya Nakuru. Hii Nakuru ikiwa tu na visa zaidi, ikiripotiwa zaidi ya visa 50 kila siku. Hiyo ni jambo ambalo la kutia hofu. Tuseme kuwa tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine maambukizi vipi, lakini tu ukiangalia pengine tu mkono wangu wa kulia ni kwamba ni shughuli hiyo ya kuweza kuwapa chanjo wakazi wa Nakuru bado inaendelea leo, ikiendelea tu pole. Ukiangalia wiki jana kulikuwa na idadi kubwa wengi ya watu waliokuwa wakiingia hapa, lakini hii ni ishara kwamba watu wanazidi kupunguka. Wale ambao wameweza kupata ni wengi katika kaunti ya Nakuru, hiyo yote ikiwa tu ni mbinu zile za kupigana na vita dhidi ya COVID, ambapo vimekuwa vikiekwa kwa upande wote, maafisa wa usalama pia wakihakikisha kwamba hawajaachwa nyuma, kuhakikisha kuwa vile niseme kwamba hazile hatua zote ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba kila Mkenya ameweza kuzingatia, wakihakikisha kwamba wametia mbaroni wale wote wanaokiuka, wengine wakipelekwa kotini. Hii leo ikiwa zaidi ya watu 200 katika kaunti ya Nakuru watakuwa wakifikishwa kotini kuweza tu kushtakiwa, na
tuseme kwamba kukiuka sheria zile za COVID katika kaunti ya Nakuru, ambapo wengine wakikamatwa hapo jana katika vituo tofauti hapa mjini Nakuru, wengine upande wa Gilgil. Yote 10 tutaweza tu kufuatilia na kujua kwa pengine ni lipi takalokuwa likiendelea katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka jimbo la Nakuru, mimi Evan Sasiba, kwako Givinji. Asante sana Siba kwa taarifa hii yako. Shino mwarikitoa mohoro gwito Ivan Sasiba alikule mwena wa Naikuru na gutumenyithagia ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa andũ acio mararwa na mũrimũ ũcio wa COVID-19. Tukiuma mwena ũcio wa Naikuru gũkũ Nairobi, Jaji Duma Nderi nĩ arathi na mbere na kũũria ciũria, na hau nĩho tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, no tũkũmenyithia makĩria ciĩgiĩ ũhoro wa Jaji Duma Nderi thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte ma thaa 7, na o tũgwenda kwĩra hau nĩho tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩa no mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa kana ciehanda ona ciehanda thaa 7 hĩndĩ ya inoro mĩaraho. Tindia wega cemania ona ciehanda thaa 7 nĩgetha ngĩkũmenyithie mohoro macio na mangĩ maingĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.